Usifanye hivi, tuambie. Alienda ikaiko vile story ya kweli. Simkwaifu. Ori hebu ndukia bali anaenda kuga. Kahori. Anyway. Oh yes. Karibuni sana. Okay, mwaka na ugo. Regina David, karibu sana. Queen Esther, hey, for the first time in Kenya, you are number 2. How? Yeah? Dear don't know. I've never seen that. Okay. Queen Esther na bagiri. Wow. I've never seen that. Yeah. Pauline Kimani, how are you doing? Ni moras, mambo. Triza waru watia. Bodo ito Purity Moiro, Roswa Maitha, Matha Mugatha. We have Priscilla Njogu, kule Seattle, Washington. Eunice Karebe, kuma kule United Kingdom. Irene James, kuma Bahrain. Bahrain, all right. Salome, hi, mko poa? Yes, tuko poa kabisa. Sabina Wanga, tuned from Qatar. By the way, ukagwetaga kuriori. Uga tuned from niga twa utambura kana kuriori. Tutigicegi uri ha Kenya. Tukuikagia magutaine ma Kenya. Hindi yo no urabatara gutugaira anointing nyanja wa bururi. Especially wabatara gutugaira anointing ya mavisa ma mabũrũri mamwe. Anointing yo dio gubatara. Wow. Yes. Mudo tu proud gakwale. Okay. Tío tu ande querera. Ya dirira. I remember niwe kule UK githika Sospita Maina, habari zenu watumishi niko Kenya. Thank you so much Sospita. Maseki money from Tennessee. Hey, kuneko. Okay. Ndio proud gakwale kule Fort Worth, Texas. Okay. Fort Worth, Texas. Ndio kiulia. Ndio twale ku modo to proud gakwale. Mara ni ndio ka Houston. Magiriti Dumo ekule Gitengera Wambui Esther Gitengera twina kesho mothe. Mothe Friday. Nikio cio gutuhoyaga namba ya guthie kesho ngucie gine rucio. Kesho Friday. Na mothe turahoera families. Okay. Ndege kuharegeria kesha ugatindika andu mathaa matatu makihoera families. That's good. Yeah. Queen Esther Roiga Tennessee ekulia is a state in USA. Oh, okay. Oh yeah, exactly. In which state? They were already in a state. It was state. Tennessee. And moi we kule Botswana. Geithika muno makiria. Masekei. Tennessee is in America. Okay. Pauline Kimalie kule Mushatha. Triza Waroi. Georgia. Anointing ya Georgia. Neo tugaithiria. Oboye standa kuona muno makiria. Hako wi Kenya gatwira ni Kenya ha. Na koroja wa bururi. Ugagikweta wega muno makiria. Undu ucio wakorwo uri mwega na karibu sana haria hothe uri. Mwetu na kigo kia mwanya muno thiina wa muturire waku tukiaria horo wigie na ihinda ria kuohorwo. Ti ihinda uguo na ihinda ria kuohorwo. Na kigeranio kire kinene muno ri ni gukurana the time. Yes. Kigo watuthomeire last year. Haria twaugire the race is not for the swift. Ihenya ti aria ateng'eri muno. Negwa. Na kuhotana ti aria mehinya muno kana kurwa bara kana utonga wa andu aria brilliant kana kuria wega ni tondu wa andu aria wise. Ona kurwa wega ti guikia ngundi. Thank you muno. Moto yo. Keto tigara kathia yako. Nikobra le wega. Nikana Kimani. Yeah, ona keigua kurwa wega tugiikia ngundi. Ni kumenya mahinda macio wagirire gwika atia. Yes. Na gutiri kindu kia bata ta kumenya na gukurana mahinda.
na kiria wagiria gwika in that right time. Yes. Muthuri umwe wendagia ngari murata witu nawe gwakinyire handu akiuga na ingira githaka tondu ni ahota gukorana the time and the season. Na mundu wa Ngai angiko he kindu wagirire kumenya na gutaukwo na kumenya ne tariri no ndigagwo atiriri oimire utheri-ini tondu menye ngari ciendagirio barabara-ini kiona ingire githaka. No menya ministry ya mundu gwitwo Johana ri ndiari ya tauni-ini ndiari ya githaka ndaumira tauni no kuragwa no gukwa kuire ukiri muhunjio ngimera tauni athire kuma hu athire tondu no kwi mundu survivagira githaka kwi mundu survivagira githaka na kwi mundu gakinya matu-ini tondu agwikara githaka tondu thina wake munene ni muno ni ta Daudi ndenda kuona skati kana ara ithe witu handu no hindio magoka ri aumira na guku maumira ri kuma hau ni ahitana kwi mundu angiture muinie mwega akwa maguta auga ni muhunjia athirire kuma hau na kwi muhunjia ungiuga ni muini athirire hau na kwi muri biashara angiuga mundu akwandikwa angiuga reke ngaiga biashara uthirire hau na hau tondu Ngai akwandikite na nikio wahotire guthoma baruthi aria ukinyite ri ti githomo gigukinyitie muthuri we haha ri ti githomo kimukinyitie na ringi onani au kinginye ko ni githomo nderigagirira ri ti kuhunjia ingihunjagia actually kiria wika thaa ici ni gukiapura hari uri no ti kia ukinyiria no ti kia nginyiri tondu ko nda ofuatire kiria ndathomeire ri kiari kuraihu muno na kanitha kiari kuraihu muno na Ngai mukothi iria ciothe ndekire ciari kuraya na Ngai kuguo kuria andu Ngai etite acio ni akuruta wira acio ni akwandikwo na ni wega tukinya andu tuuge atiriri ti tondu ng'ania hero boru mwe hero dam omwe wa kanitha itakuwa ni uri kuri ajire ati roina gukore ground ni kunjira ona ndanyinire aturera gwatiriri ndathi kuiya na yo gathi kuiya ndathi kurima na yo geka atia ugathi kuiga kuma uri muturira waku uragira kugatagati-ini kugo baruthi niki gituma andu kendia migunda atugure migunda wendie wendagiria muthuri ha na kiure kiu njuragio muno ni andu ingi ona niri niona iyo kwalidi niri Wednesday ni he mundu ahurire thimu akijuria kiuria kiu ngimwira ungikura na grace yaku ya undu uria witeirwo nduitagira ta ma grace ciene he mundu mwanjuririe ati ni njwira-ini yakwa he mundu mwaguthikiririe angaweka advert ya di supermarket yo yetagwo ati ndikane kwikimati kane tumaini kane ki Kasmat atiwekire advert yo ona ni waraheire namba ya muthuri ucio anjirie ati wekire kiria audio yo akiriuka thauti yo ni yaku the way akuonaga na kiria waeka ati tondu you know you are right ati waingira thiini wa media there is a breakthrough na muturire wa mundu hana tariri ta thibitari ungithi Kenyatta ri ni kuri ndagitari wa magego ni kuri ndagitari wa nda ni kuri ndagitari wa higo ni kuri ndagitari wa kuhu ndagitari wa kuhu tiwe ndagitari wa magego ndai kwa ni kiungi haka kuhu ithi ndangikwira waje njigua he mundu umwe woire ndawa wa kuhu age brush na magego ndatumite ni ndagitari umwe murata wakwa karibe atuto ndagitari umwe murata wakwa ngijira hau iguru ri ni ndathi ndakinya ngarigwo kenda na tare muhu uyu ndoka ndagithindika muno no ngikinya tondu riri no menya ungitikia kiu urakinya nikio wirigwo ri ni ungikinya ndarikia gukinya ri ndoka ndaikara thi ngaigua kanua ni kagagaire riu ndokakira ndi ndathera no ndayo ndiumira muhu uyu kai ndayo kai expire Ngoja tuwale please. Di kale please boy, kale please boy. Kulia bali. Nani hana ide pio, nelia gwenda kwa joy. Sisi pasa apeleli. Kile kwa kile paso.
Diere. Yete kijeli. Apuri ubaye bakuri abo timai soft mono Fred na magego. Kinyagariwe niki muhuyu taroima. No nge umiririe tondu ni haria ndumirwo ni hothi. We mothe ihinda ria kuohorwo. Ndoka bagi ndingi micokia wega. Ndathie ri. Ni na nditinde nagira ndo ngimwira atiriri. Hi na ndayo ndima na muhuyu. Kijurie riku. Ndakijia na ndawa ya maguru. Yaku. Kwa jeta go foot seal. No ndio nira ritwa. Tondu nderwo ni ndune. Ngoro ngitie ko ndune. Ko. Gira hakira kinjira niyo. Na ndio bakija moyo. Oh yeah. Paro digo kuhana ndawa kanu one ngoro. Ni ndo ngikinya riro bidia magego. Na gutwikanga mothe. Kai. Riu ndacokirie honge oyo koro ngitinje. Igete wika ati na nigetha. Ihinda ria kuohorwo. Otia kire gukuthura Ngai no mwihoka. Iyo nayo. Hapo ndio ndo makuraihu. Nikihunjithia kihunjio ndakone baruthi ndia. Nake ona riri kabe ya ure. Atumiro ndagitari mwamurere ndawa ya magego ena ndawa ya magego hau. Agikinya na ndawa yaku. Ogira na atiriri no kwa ndawa ya magego. No uria oria ri ai na ndawa igiri ya magego na ya kuhu. Riu athio ire ya kuhu. Agikinya ya kuhu ni ari iguru no ciari ni ndune. Ku ri ndithithie ngithoma ritwa tunjui Colgate ni ndune. Mukinye ndauma muhuyu ni ageria ria tuikarite ri eka duo. Niki iyo ndawa ni ndune. Akoria thiri kana bo. Kijira he gatawa koima hau ga maguru. Kirege ngui. Ndekinyire na foot seal. Gutie kindu kingikuraga thino ungika undu wina confidence. Ihira kwa ngigi. Igua Ngai ona mehio taramenya ri. Atugitenya maundu maingĩ. Mehio taramenya ni mehia ndangigutwira namo. Niguo ni ndawa ndenjuragire. Umenye ni umeragia party gikiria ya ndawa imwe tondu uragitwa no yo. Riu atiriri. Wetha bandiriku. Akiwa yuma u iriku. Etuthikoni. Akiwa yuma ya maguru ni futi sisi. Kabagia tuongerera muthura mwaka gitomo pole sana. Riu gukua thaa ici. Akiwa riu we atiri. So mundu angainjire gitanda koguo tumatiri. Wow. Tuma ihinda ria kuohorwo no tuma kurora mahinda na gukũrana kiria wagiriire gwika mundu wa Ngai. Nikio ndamwira tutungane kesha hwaini wa umuthi tukihoera family. Nigetha gutikanae mundu kwanyu gethamba na foot seal thiini wa mutu. So anyway, don't worry. Ngai ni mwahoku. Songoria rwimbo rumwe. Ngai we ni turoraga na nĩũthũrirwo nĩ tha nĩwe tũkinyagiria ria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro nĩwe tũmenya arĩa ndĩraikũithia rĩ makabani na kwarĩkia gũkĩoga kamuthikĩrĩria nyĩmbo irĩkũ itamuthikĩrĩria nyĩmbo muthikĩrĩria CD na scratch njitaga kũmwĩra kũmwe ũkongĩgũkorĩra mũndũ na kĩheo gĩake na hata nĩ ngwĩbundithia nyĩmbo tondũ ndagũrire ngita rĩu nĩ ndĩcitongoragia mwarigwo ngarũrĩa kĩrĩria rĩu rĩ kũratuĩka gũtirĩ mũndũ ena health njega tawe tondũ nĩ ciathire kũraga nginya foot seal ĩtagwo atĩa fungi ciĩtagwo atĩa fungis na kũu nda. Anyway rĩu rĩ mũtigakĩmake na mũtigakĩre andũ atĩ ndakĩrĩire ndawa ya magũrũ cio ithirĩre haha mũtikonage ta ndĩrarekia rĩmwe Mũthĩ warũthi ũkĩire kũgũrũ ndakabanie wala mũhunjia nĩrorire mũhunjia harĩa tũgereire ũkarigwo atĩrĩrĩ Pero na irima
Athia tonye iri bongo akaguatiriri kundi riu. Anyway. Aire mwehokeku. Marindi tuonete maingĩ no nĩ hatutange maria haha. To God be the glory. Na ndocio tugatia Ngai. Niguo. Twacokeria Ngai ngatho na ndacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũngana na inyuĩ itũra rĩrĩ. Itũra rĩa kĩrathimo. O kũrĩa guothe Ngai atũrehete tondũ nĩ kũndũ kwega mũno. Niguo. Na wendo geithio cio nginyambe baruthi nĩ athekia mũno mũthĩ. Arĩkĩo tũga nĩ ihinda rĩa kuohorwo. Tondũ kũrĩa andũ mauma na ngoro nditũ na nĩ ciohorwo. Kwĩ mũndũ ũbataraga gũtheka. Mũndũ ũbataraga gũtheka. Ndũngĩohorirwo wĩ mũrakari. Ndirikana ũndũ ũcio ndĩtoro ngatheka ndĩ wika. Na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tũkwaragia ũhoro wa gũkũrana mahinda na nĩkĩo ndauga ũtukũ wa mũthĩ twĩna kesha nene mũno ĩrĩa tũrathiĩ kũhoera family. Tonight we are dealing with families. Yes. Na gũtongoria session kuma thaa 5 nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩgĩkinya thaa 10. Kuo nĩ ngũkorwo na mathaa maingĩ ma kũrũgama mbere ya Ngai na mbere ya andũ. Njũĩ family citũ nĩ ikuohorwo na ũtugi wa Ngai nĩ ũgũtũigana. Nake Ngai witũ nĩ akũmũkinyanĩria tha ciake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Baruthi ndĩrenda kwaria nĩ ihinda rĩa kuohorwo na nĩkĩo twaria ũhoro wa gũkũrana mahinda. Na watwĩra atĩrĩrĩ gũikia ngundi ti kuo kũrũa. Yes. Tondũ andũ maneciria kũhoya nĩkuo kuohorwo kana maũndũ maingĩ no mũndũ nĩ endaga kũmenya therema ingĩmĩta atĩa therema time or therema word or therema season. Yes. Nĩ wega kũmenya the season ya kũigũrũ rĩa maũndũ maya mothe na nĩgetha Ngai witũ atũteithie na atũhingũrĩre njĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Baruthi ngwendaga ũtũthomere kiugo na no ngũgĩthoma kesha no korwo ndagĩthoma haha tondũ nĩ gĩgũtwara na maũndũ marĩa ngwaria thĩinĩ wa kesha yo mũthĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtwĩka maũndũ mega na maũndũ motugi na maũndũ mariri na ngũcinda kwa ni message mwarĩ wa ithe witũ ũmwe ũratũmire message atĩ atwaranie na ithuĩ season ya Favor Garden. Yes. Na Ngai akĩmwĩkĩra kĩama within no time. Na nĩ njũĩ nĩ waririka message ĩrĩa ndĩrakuonirie. Twathiĩte kũdedicate mũgũnda no twathiĩ kũdedicate mũgũnda ũcio Ngai agĩtũhe the word of the season. Na nĩ ũkorwo ndakwĩra mũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ hĩndĩ ya maũndũ macio mothe. Na baruthi ngwenda tũthomere ciugo ici thĩinĩ wa ibuku rĩa Kuohorwo ithatũ kũrutia mũhari wa ĩmwe nĩgetha reke twambi na ibuku rĩa Judges atirĩri bũrũri ithathatũ kũrutia mũhari wa ĩmwe na nĩgetha tũgĩthoma atirĩri bũrũri ithathatũ kũrutia mũhari wa ĩmwe nĩgetha tũka tũnyitithanie na ibuku rĩu nĩgetha mũndũ wa Ngai ahote gũkũrana matukũ na mahinda. Baruthi tũgĩthiaga na mbere rĩ igũrũ rĩa maũndũ macio gĩtwethagĩra kiugo kĩu rĩ na ona wakinya. Yes. No tũthomere mũhari wa ĩmwe. Andũ a Isiraeli o rĩngĩ nĩ mekire maũndũ moru maitho-inĩ ma Jehova. Na ihinda rĩa mĩaka 7 Jehova akĩmaneana moko-inĩ ma Amidiani. Na tondũ hinya wa andũ a Amidiani nĩ wamahatĩrĩirie mũno, andũ a Isiraeli nĩ methondekeire kũndũ gwa kwĩhitha mĩanya-inĩ ya irĩma na ngurunga-inĩ na ciĩgitĩro-inĩ iria nũmu. Rĩrĩa rĩothe andũ a Isiraeli mahandaga irio rĩ Amidiani na Amaleki na andũ angĩ a mwena wa irathĩro nĩ matharĩkagĩra bũrũri ũcio. Nao nĩ mambĩte hema ciao kũu bũrũri-inĩ na magĩthũkia irio iria ciarĩ mũgũnda kũndũ guothe o nginya Gaza. Na matigana gũtigĩria andũ a Isiraeli kĩndũ ona kĩmwe kĩrĩ muoyo arĩ ng'ondu kana ng'ombe ona kana ndigiri. Nĩ gũkorwo mambataga kuo na mahiũ mao na hema ciao mahana ta ngigĩ kũingĩha andũ na ngamĩra ciao matingĩatarĩkire magĩtharĩkĩra bũrũri ũcio nĩgetha mawanange biũ. Amidiani makinyarire andũ a Isiraeli nginya andũ a Isiraeli magĩkaĩra Jehova amateithie. Na rĩrĩ rĩrĩa andũ a Isiraeli marĩrĩire Jehova nĩ ũndũ wa Amidiani, Jehova akĩmatũmĩra mũnabii ũrĩa wamerire atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga, niĩ ndamũrutire bũrũri wa Misiri ngĩmũruta bũrũri wa ũkombo. Nĩ niĩ ndamũtharire kuma guoko-inĩ kwa andũ a Misiri na kuma guoko-inĩ kwa arĩa othe mamũhinyagĩrĩria, ngĩmarutũrũra mbere yanyu na ngĩmũhe bũrũri wao. Ngĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu, mũtikahoe ngai cia Amori arĩa ene bũrũri ũyũ mũtũire, no inyuĩ mũtigana kũnjigua. Nake mũraika wa Jehova agĩũka agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi o kũu Ofira, mũgandi wa Joashu ũrĩa Mũabiezeri,
haria Mũriũ Gideoni ahũragira ngano kĩhĩro-inĩ kĩa ndibei nĩguo amĩhithe ndĩkonwo nĩ Amidiani. Nake mũraika ũcio wa Jehova akiumĩrĩra Gideoni akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jehova arĩ hamwe nawe, njamba ĩno ĩrĩ hinya. Ake Gideoni akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, no rĩrĩ mwathi wakwa, angĩkorwo Jehova arĩ hamwe na ithuĩ rĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte maũndũ maya mothe matũkore? Makĩrĩha moritũ make mothe marĩa maithe maitũ matwĩraga ũhoro wamo atĩrĩ, githĩ ti Jehova atwambatirie agĩtũruta bũrũri wa Misiri? No rĩu rĩ, Jehova nĩatũtiganĩirie agatũneana guoko-inĩ kwa Midiani. Ake Jehova akĩmũgarũrũkĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ na hinya ũcio ũrĩ naguo ũkahonokia Isiraeli, ũmũrute guoko-inĩ kwa Midiani, githĩ ti niĩ ndĩragũtũma. To God be the glory. Yes. Ndenda kwaria ndagĩka nini mũno mũndũ wa Ngai atĩ ihinda rĩa kuohorwo nĩrĩo rĩrĩ. Yes. Baruthi watũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩri bũrũri 6 kũrutwo mweri wa 1. Na Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, ũyũ kwarĩ na mũndũ ũmwe wetagwo Gideoni. Na andũ aya nĩmambanĩrĩirie na Ngai, na Ngai akĩmakinyia handũ makĩtherema na magĩikara mũtũrĩre mwega. No Biblia ĩrauga hĩndĩ ĩyo maikaraga rĩ, nao Amidiani magĩũka na Amaleki. Na nĩkĩo mũthĩ ndĩrauga nĩ ihinda ritũ rĩa kuohorwo thĩinĩ wa maroho ma Amaleki na kĩndũ gĩtagwo Midianite. Amaleki na Midianite mathiraga na magetha. Matiũragia kĩrĩa wĩna kĩo, matiũragia ũkĩambia gĩtira, matiũragia mathĩna ũgĩthoma kana ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ. Metagĩrĩra the time of establishment. Metagĩrĩra hĩndĩ ũgakinya nĩ kũgacĩra, harĩa ũgakinya nĩ ũkehanda, harĩa ũgakinya nĩ kwĩgwatĩra. Kĩrĩa magiragĩrĩria andũ kũna nĩ kwĩgwatĩra. Hĩndĩ ciothe ũgũtũra hĩndĩ yothe. Na nĩkĩo ũrona kũrĩ andũ matũrĩte Amerika, ndaregwatĩra kĩndũ gĩtagwo maratathi, ndaregwatĩra mũthuri, ndaregwatĩra mũtumia, ndaregwatĩra ciana, nginya ciana iria agĩrire Kenya nĩ ciathire ikĩmũtiga. Tondũ kĩndũ gĩtagwo Amalekite and Midianite kĩrĩa mathiraga nakĩo nĩ magetha, matigagwĩtĩkĩria wĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gĩaku. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, na wa Gideoni magĩkorwo na ruo rũingĩ, makĩũria nĩkĩĩ maũndũ maya maratũkora. Ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai, ithuĩ nĩ tũmathagia Jehova, ithuĩ nĩ tũrongoragia Ngai, nĩkĩĩ gĩratũma maũndũ maya mothe matũikarĩre? Na Biblia yugaga hĩndĩ ĩyo Gideoni agĩthiĩ kwĩhitha o kũrĩa mĩkuru-inĩ. Nĩ kũrigwo ũrĩa gwĩka, nĩ kũrigwo kũrĩa kũrora, nĩ kũrigwo ũrĩa angĩka nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai mwamũre, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai mũcagũre, na andũ nĩ moĩ nĩoĩ Ngai. No kĩrĩa ngoma areka ndarenda egwatĩre kĩrĩa gĩ gĩake, ndarenda amũkĩre kĩrĩa gĩ gĩake. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, nake mũraika wa Ngai agĩcuka agĩthiĩ nginya itũũra rĩa Gideoni. Hĩndĩ ĩrĩa arorire Gideoni akĩũria Gideon, what are you doing? Where are you? Amũria tũrĩa Adamu. Nake Gideoni ehithĩte kũndũ mĩkuru-inĩ na marima-inĩ. Akĩmwĩra nĩkĩ ũreka marima-inĩ? Akĩmwĩra kwanja mwĩtia maita manovera mũndũ ibara wa kũgegani. Akĩmwĩra tũtarona ũrĩa Midiani maratwĩka na ũrĩa Amalekite maratwĩka. Maroka na mbũtũ ciao, matiroka tũkĩambia gĩtira, matiroka tũkĩrĩmĩra, matiroka irio cigatagatĩ, no hĩndĩ yothe ya kwĩgwatĩra umithio na riumĩrĩra rĩa wĩra wa moko maitũ. Kuma hau magoka makarĩa ciothe hamwe na ng'ombe ciao. Mũraika wa Ngai agĩkĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Gideoni ũkĩra ũhonokie andũ aya. Nake akĩmwĩra ndingĩhota tondũ bamĩrĩ itũ nĩ ithuĩ anini na tũtirĩ hinya. Hĩndĩ aragia ciugo icio, mũraika wa Ngai akĩmwĩra, githĩ ti niĩ ndamwĩrire mũngĩgakinya itũũra rĩrĩ mwarĩrie ngai ici, mwarĩrie magongona maya, mwarĩrie maũndũ maya mothe nĩgetha matikanatuĩke indo cia kũmuoha. Tondũ the spirit of Amalekite and the spirit of Midianite wĩra wayo nĩ kũrĩa umithio, nĩ kũgiria wĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gĩaku, nĩ kũgiria wĩoere kĩrĩa gĩ gĩaku, nĩ kũgiria ũkinye harĩa Ngai agĩrĩire we ũkinye thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Reke bũrũri nĩenda kwarĩria andũ aingĩ haha, nĩ kũrĩ andũ mathomire no gĩthomo kĩao gĩtimateithagia. Yani wathomeire BCom no ũrutaga wĩra wa welding, wathomeire gĩkĩ na gĩtigũteithagia. Tondũ ngoma nĩaugire we wenda gũthoma thoma, we wenda gũthiĩ Amerika thiĩ, we wenda gwĩka maũndũ mothe thiĩ, no kĩndũ tũtagetĩkĩria nĩ kwĩgwatĩra.
Na kiria arekageria ni the spirit of Malachite and Midianite spirit. Na ndienda gukwira mundu wa Ngai ni ihinda ritu ria kuohorwo from this spirit. Ngai akira Gideon ndukae gwitigera ukira na hinya uria ngohete. Gideon akiuga aca ithuĩ nĩ ithuĩ family ria nini na nĩ ithuĩ athĩni mũno thĩinĩ wa family ya Manase. Kũrĩ andũ meraga makenyarara na nĩ ondoka kwarĩria Gideon mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe Ngai barothi he rwĩmbo wanyinĩire ndiĩ kana barothi kana Mr. Maina akĩina rwĩmbo Mr. Maina ũcio Mr. Maina gĩake tũtigana naruo mwathani Ngai ũcio na yo kwĩra mũndũ wa Ngai na nĩ ndakwĩra ona he mũndũ ingĩ raini wa gospel arauga atĩrĩrĩ na rĩko Ngai no ambararia mũndũ ũmwe wa nyũmba itũ ũmwe tu. Na nyumba ya Israeli yothe yabataraga Gideon. No Gideon yule Ngai arenda kuhuthira aikarirwo ni maroho, agaikarirwo ni mithingi, akaikarirwo ni meciria. Ngai aramwita mighty man of Vera. No etwo the mighty man of Vera. Akoera Ngai tiga kunjita the mighty man of Vera. We are the least in our family. And thĩinĩ kimono na nĩ ithuĩ tũtarĩ rũciũ rwitũ thĩinĩ wa family. No ke Ngai akĩmwĩra githĩ tiri ndakwĩra na nĩkĩo ndoka kwĩra mũndũ wa Ngai na rĩkorwo Ngai no akũhũthĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na rĩkorwo ũmũthĩ no ũtue matua ma kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na Ngai akũhũthĩre ohore mamu wanyu, ohore bamĩrĩ yanyu, ohore itũũra rĩanyu na kuohore na wĩohore na wohore bũrũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We njata yaku ĩracangarara. We wahotire gũthoma. We wahotire ũthiĩ nja wa bũrũri. No muohe. Niwe muohe. Na ũngĩteithia andũ. Na we no ũngĩteithia andũ. Kwanyu we niwe mwĩhoko. We niwe mwĩhoko. We niwe kĩrĩgĩrĩro. We niwe anja yao. No matũraga nja wa bũrũri na maithori na kĩeha. Wona andũ magĩka maũndũ au makeyũragia kai mwana witũ makauga no aroka. Moigire nĩ oimagare Nairobi no ũgatũma aya angĩ moimagare. Hallelujah. No karuta gĩconoko. No kagiria andũ maithori. Niwe tũkamũtua woithe wa kanua gaitũ. No mwĩhoko witũ. Bũrũri mũthenya ũmwe nĩndarĩrire mũno. Tuthiĩte we nĩ ngari cia gwitũ ithuĩ tũkuane forward. Ciĩtagwo turaga. Tũgathiĩ tũgateo nĩ turaga harĩa Njabi-inĩ. Nĩ Njabi-inĩ kana engineer. Thaa 4 cia ũtukũ. My sister ĩtagwo Nancy na pastor ĩtagwo Daudi. Na my sister ũcio ũngĩ makĩigĩrĩra rwĩmbo na mũthuri wa my sister. Makiuga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu rũinĩtwo nĩ Royce Kim. Ati nari korwo Ngai no ambararie ũmwe witũ. Kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ nĩgetha rĩrĩa mũthĩna moka nĩrwariganĩra. Aya nĩo njũkaga nao marĩ praise team. Nĩgũtũkĩria mbica. Mũtikamakeneria praise team yaku tũkaga nayo gũkũ. Mwarĩria twĩna gũkũ. My sister makĩina mena kĩeha kĩingĩ mũno. Baba agĩthiĩ akĩhoya ngari. Agĩtũgĩra othe nĩwe kuma mũciĩ. Akĩoya mũthuri wĩtagwo gĩtaũ ndagĩtarĩ. Kĩhetũka macinarĩ. Kĩhetũka ndũnyũ njerũ. Akĩhetũka macinarĩ, akĩhetũka kĩrĩa tigoni. Tigoni. Agĩũka mawingu. Agĩũka ndinda, agĩũka ndũnyũ njerũ. Agĩũka handũ akĩhetũka handũ hetagwo kwa ng'othi. Turaga. Akĩhetũka turaga. Nginya agĩtũgĩra harĩa twarĩ. Na arĩkia gũtũgĩra my sister nĩmainire rwĩmbo rũu mũno na ngĩra Ngai mwathani niĩ ndiainire ndakirĩte ki tondũ kwanja he mwarĩ wa ithe witũ ũmwe warĩtie tũkerwo nĩ twaria ũru tondũ matwĩrĩte nĩ magũtũkinyi gwitũ na nĩ matũte Njabi-inĩ. My sister makiuga narĩ korwo Ngai wambararia ũmwe thĩinĩ wa family itũ na nĩ ũtukũ na ngĩra Ngai mwathani ũkandirikana na rĩko no ũndirikane na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ andũ makororaga manaumagarire ngafu okĩra Ngai andũ anyu makiuga nĩ waumagara kwanja materia andũ athi ngafu nĩ athi mũrĩmo wathi mũrĩmo ũgĩtũngana rĩu wĩke boy ũteng'eranagia na no rĩka wĩhithaga borithi ũtũraga wĩhithaga borithi ũtũraga deportation ndũgatwara ũngĩnake aratũrere deportation. No andũ ake moya thire gwethambia nĩ kũrega gũtũma no wĩ deportation thaa ici. Imagine atĩ wathire kũgacĩra wathire gũtuĩka establish ũkĩohwo na nĩwe warĩ rũciũ rwanyu. Ũngĩathire akĩrwarĩra na kũu arenda ũteithio kuma Kenya no andũ amwĩra atiga
ndũngĩtũteithie indo kĩo tũgũtũmĩre mbeca nĩcio wagĩrĩte nĩcio wagĩrĩte no agũtũmĩte wathiaga ũtũteithie rĩu ningĩ nĩ ithuĩ ũretia mbia kwanja akarumithanio na ciana ciake ciana ciake ikaga thayũ ciana ciake ikaga gĩkeno na nĩ ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai hau nĩho Gideon arĩ hau nĩho Gideon aingĩrĩtio nĩ ngoma mũrata wakwa mũrata wa Mwathani nĩ njũĩ kũrĩ andũ ndĩrarĩria andũ nĩ moĩ nĩ waumagarire na ũkĩmera nĩ wahikire na watigirwo last year but one kwĩna mũndũ watigirwo na andũ amwe nĩ ahikire rĩu arigagwo ngwĩra andũ angĩhota gũface aciari ake arigagwo akĩra aciari ake ithang'ania rĩoho kĩhiko gĩaku gĩ thayũ gũkũ tũrĩ thayũ ndũkĩmũnengera thimũ wĩra ũtũraga na maheni na ti kwenda gwaku nĩ kĩoho waingĩririo nĩ ruo waingĩririo nĩ mũtũrĩre ũtarĩ waku matiũĩ nũ wacemanirie nake matiũĩ no mekwanja kũrĩ andũ angĩega mwanyitana nake ũguo eraga mamu wanyu kana my mom you know I love you I take care akĩrĩkia ũguo agakũgũtha rũhĩ rwa thitima ũkagwa thutha wa metha na no ndakwĩra mũndũ wa Ngai Gideon wa mũthĩ thikĩrĩria tondũ ihinda rĩa kuohorwo nĩrĩo rĩrĩ Gideon warĩ umithio warĩ mwĩhoko warĩ anja ya Isiraeli rĩu marima-inĩ akĩrĩrĩra marima-inĩ ehithĩte aimĩtwo kĩhoto gĩake akagirio kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩ gĩake akagirio kwamũkĩra kĩrĩa gĩ gĩake akagirio gũtuĩka kĩrĩa arĩ we kĩo akaheo rĩtwa rĩngĩ mũndũ ũrĩa wĩhithaga marima-inĩ no aheirwo rĩtwa rĩangĩ tondũ andũ arĩa wathire nao Gav amwe nĩ matũmĩire aciari ao kĩndũ nĩ aheirwo rĩtwa rĩngĩ tondũ arĩa wathire nao mũrĩmo nĩ magacĩrire na makĩhota gwakĩra mamu wao angĩ makĩhota kũgũra kaburoti kana makĩhota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ no we andũ matũraga magwatanagia Ngai nĩ ũndũ waku ũkeyũria nĩkĩ ndekire Ngai karĩ mehia marĩkũ ndekire karĩ thirĩ ũrĩkũ ũyũ ndehaga ona angĩkorwo nĩ wa cũcũ kana wa baba karĩ kĩ gĩkĩ baba witũ ekire karĩ kĩ gĩkĩ mami witũ ekire karĩ kĩ gĩkĩ ndekire ndehe maithori andũ marauga ndĩ Gav na ndĩ Keboi andũ marauga nĩ ndathire wega ndũire mĩaka ĩno yothe na ndirĩ ndagĩa document nĩ kũrĩ maroho na nĩ kũrĩ magongona na nĩ kũrĩ ngai ciaragia ta ici ciĩtagwo Malachite spirit na kitu inaitagwo Midianite spirit te ũngiumĩrĩra mamu wanyu no ambire ita maithori no itire maithori imagine barothi nĩ ũgĩrĩte mũndũ athire gũthũkũmĩra ciana na ciana ciake ciuga mũrĩmo wa mũgĩrire ithandũkũ nginya mwĩrĩ guo mwenyewe kũgĩra tũbatarire mbeca nginya mwĩrĩ ũrehwo nĩ igana andũ aitũ ndaririkana he mwarĩ wa ithe witũ ũrokire kanitha-inĩ aranjirie aikarĩte kũndũ gwĩtagwo Qatar for 17 years no barothi nginya ndarigirwo ndarĩ kĩndũ ndarĩ atĩa ndarĩ anything ndarĩ whatever ndarĩ rũciũ rwake aumire gũkũ ena mĩaka 38 amĩacoka na igana nĩ mũkũrũ kũngĩra no rĩu oka no arutire wĩra wa kũhũra nguo oka gũkũ no andĩkirwo tondũ gũtirĩ mũgũnda angĩthiĩ akĩre ciana ciake andũ ao nĩ maramũregire ndarĩ kũndũ angĩerekera na ndarĩ kũndũ angĩthiĩ he mũndũ ũngĩ itangĩgweta rĩtwa haha ũrĩa ndakwĩria hetwo ũikaro Kariombangi nĩ atũma mbeca kwĩ brother yake na kĩna maũndũ mothe na makĩria macio mothe nĩ kũmwĩra he kĩndũ gwathi kũrĩa tiga gũtũra na arabu anyitwo ũrĩa ndamini gũtũra na arabu na haha nĩho andũ aingĩ makinyĩtio nĩ ngoma no ndoka kũkwĩra nĩ ihinda rĩa kuohorwo Ngai akĩra Gideon it is your time we nĩwe ngũhũthĩra oguo wĩnyararĩte oguo ũrona tũtiragũtĩĩa oguo ũrona ndũrĩ rũciũ rwaku wewe ndiye Mungu anataka kutumia we niwe Ngai arenda gũkũhũthĩra wohorwo mũthenya wa mũthĩ nĩgetha ũtuĩke ũtheri na anja ya family yanyu ũtuĩke rũciũ rwanyu ũtuĩke mwĩhoko wanyu he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ mũthenya wa ira na nĩ ndacerirwo nĩ andũ arĩa othe twarĩ nao marindi ngũcio ndarĩ na andũ kĩndũ 7 deliverance ya ira arĩa twarĩ nao marindi maranjĩra atĩrĩrĩ atĩ barothi arutirwo thibitarĩ agĩthiĩ kũneana mbeca ngwĩciria kũrĩ andũ maraiguire story yaku hau arĩa twarĩ nao marindi kwanja he mwanake mwega mũno na Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega na acio angĩ othe na ngwĩre mũndũ wa Ngai kwanakinya ihinda ta rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ makinyaga barothi gũgakorwo na project njega akagĩa na rĩciria rĩega rĩa project o hĩndĩ ĩno project yaingĩra akohwo
kukare ho riboti ukehitha nginya no acenjirie namba nginya urigagwo kuhura thimu wire andu anyu ate urigagwo uri gwika thiini wa muturire wako na rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa atĩ nĩ kũrĩ Ngai wohoranaga, nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia rwĩmbo rwa mũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga ũira wa mũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũnyamarũraga ngoro ya mũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga kanua gaku kagĩe na ũira mbere ya thũ ciaku ciothe. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga Berothi nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ ũrĩa wonaga ũkĩendia tũratathi twa naironi, mũndũ ũrĩa wakuonaga ũkĩringa matumbĩ atĩ thaa ici uga warĩ na kothi ya kũringa matumbĩ nĩ nyonaga ũkĩnengerwo nĩ Eroda. Twathi kũrĩa kwĩraga tũnũrĩra maya tondũ kothi ndĩathirire mwĩrĩ-inĩ waku, no andũ nĩ magwatanagia makauga o ũrĩa twathomaga nake. Kĩrĩa kĩngenagia ũmũthĩ producer ũrĩa wandĩkĩte gwaku mwathoma nake, tondũ Ngai nĩ acenjagia na ndiauga nĩ aikarĩte ũru tondũ onake ena katambi, kwanja nĩ ena katambi nĩ marĩhaga wega. No hahe kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra mũndũ wa Ngai, na ndĩrĩ kĩndũ igwithĩka ngwĩre atĩ na nĩkĩo Berothi njugire ũtukũ ũmũthĩ thĩinĩ wa kesha ni wakati wa kufungua familia, tondũ kwanindĩka o mũndũ ũmwe na Berothi gũtirandindĩka. Ta rĩu rĩ he mũndũ ũngĩrora auge atĩrĩrĩ gwitũ rĩ twĩna mũndũ mũthomu mũno, twĩna mũheshimiwa, twĩna kĩna, no Ngai ndararora macio mangĩ mothe, tondũ no ũkorwo wĩ mũheshimiwa na wĩ muohe, no ũkorwo wĩ mũhunjia na wĩ muohe, no ũkorwo wĩ mũndũ mũnene na wĩ muohe. Aheshimiwa igana marĩkagia tamu ciao gacoka thutha wa mĩaka ĩngĩ 5 ũguo wa mũroro ũkaigua ka arĩ mũheshimiwa. Nĩ igana marariganĩire a thirikari ya Uhuru tondũ aikarĩire gĩtĩ kĩrĩa na nĩ muohe. Nĩ ũrarĩ na wĩra aratigire atarĩ wĩra, arendia ngari, arendia mĩgũnda, arendia nyũmba. Thaa ici mũndũ ũrarĩ mũheshimiwa he is no more. Mũndũ muohe andĩkagwo wĩra ta kũndũ ta kũrĩa gaf, an example na gaf tondũ gatona heo kesi nyingĩ mũno cia kũu, akandĩkwo wĩra o rĩrĩa athiĩ gũtuĩka stable na ciana ciaingĩra cukuru nĩ hĩndĩ ambĩrĩria kũrĩha high school akorio nĩ mwene kuo. No nyende gũkũmenya makĩria, no nyende gũkũmenya makĩria. Mũtumia akamenya ũkona maumagara ũguo na mũtumia na mũthuri mathiĩ ũkaigua ngari yarũgama nja, kona mũthuri acoka. Na hĩndĩ nĩguo ũrongete ciana ciaingĩra cukuru rĩu gũcithomithia wega itarĩ na ihenya, no gatua matua kauga ndiathomire no ciana ciakwa nĩ igũthoma, ndiaikarire wega no reke njige ciana ciakwa wega. Hĩndĩ ĩyo mũthuri wa mũciĩ ũcio na mahĩtia marĩa manene ũngĩka ma kũu nĩ macio mũthuri agakũria andũ na plan B. Ũmenye nĩ ũretigĩra gũtiga wĩra na nĩ ũretiga ũndũ wa kerĩ kĩrĩa kĩngĩ ũrarora thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndũyũ ũrĩa ũgwĩka na mũtumia waku wa kũnyita we na kaburi mwe haha na nĩrenda gũtuĩka kĩboy, koguo no ũcokire Kenya, kabidi ũre, kabidi rĩu ũre ũgacemania nayo ũgatwarwo deportation mũgekĩrwo handũ ta gĩtheri atĩ ũretho ũteithio tondũ ũgũciria wathiĩ deportation ũkũripotwo ũgakorwo wĩ kũu mĩeri 3. Tũraria ũhoro wa mũndũ muohe, ciana ciaku irakorirwo ciaingĩra high school, ũrakorirwo hĩndĩ ĩyo waigĩra mũthingi wa nyũmba ya mamu wanyu. O hĩndĩ ĩno kwenjwo mũtaro gwakwo mahiga merĩ nĩgetha ngoma gũconorithie mamu wanyu atũraga eragwo aiya Wanjogu Wang'aria nĩ arakeire mwarĩ kayo waku arogirwo nĩguo akire foundation na ihenya, na no ngwĩraga ũyũ no ngaigĩtwo nĩ Mwarabu. Ũkambia kwarĩrio mĩario ya gũkũruma, ũkambia kwarĩrio mĩarĩrio ya gũkuoha. Andũ ĩkĩrĩtwo gatiarĩ kega mũno na gegũku nĩ konekana ngũbia ĩrĩa gekĩraga rĩ nĩ onekaga na gũthũkia mĩciĩ ene, gathũkia mĩciĩ ene nginya ona kau gagũka ta karĩa gaitũra rĩ nona kau koragirwo nĩkĩ. Ona ũcio ti kũrwara arwarire acuũrirwo nyũmba igũrũ, mwana arekererio ciugo na nĩkĩona kĩrĩragia andũ aingĩ na kĩmekĩraga ruo. It is a spoken word. Mambi kuga yo nyũmba ndũkarĩkia, my sister my brother no wohagwo kĩroho ũkohwo na ciugo, ũkohwo nĩ andũ itũra rĩanyu, ũkohwo nĩ andũ anyu, ũkaigua kĩmwana kĩanyu kĩinũka gĩkĩ rĩu ũrauga gũkũ no Wanjirũ ĩno nĩ nyũmba gũconorithia haha nja mũrĩu agahatangia mĩambiri nĩatũconorithia ta itũra kinya matharau ona kabatangia mbiri haha nĩho ndĩrahurũkaga
Muri uga brother yaku. Kaba nie nduire Kenya. Kaba nduire guku riu gikiri giconoko giki mukuru mware ira hanja. Na no ndakwiraga baugaga uciro guku. Amukira ire be ciothe inyui. Kuonaga. Kana mwithambe. Those ones. Miario ukabi kurumwo ni your brother. Ukabi kurumwo ni sister ciaku. Ukarumwo ni baba wanyu tondu ni agikundaga. Mamu wanyu agakinya handu ha kwimena ni tondu wa kwaririo uru akauga ona kaba nyumba ino atangiakire ona kaba itangiatigirwo na ciana ici no ndoi kiri uragerera tondu wathire ukiohwo tondu wagereire maundu he maundu utahotire ku address thiini wa muturire waku he maundu utahotire kumariria na he maundu utandirire namo in your life my brother my sister na ndio ndiaugire mundu wothe auma gafu ni agerage kanitha akahoerwo kana okuria wauma thiini wa muturire waku tondu ukaga wauma na kuria murimo tubesha turia we natuo wamba kurura kuria arata gathie kengone Barothi studio ndiari muno gukuria kengathi ngethambe kuria Watamu tondu njui he maundu ndi namo warikia gukinya uguo twathira uguo niguo kumenya baba wanyu is a wrong number niguo kumenya brother ciaku nia niguo kumenya nduri kindu giaku kuu niguo kumenya ndwari bata thiini wa mucii wanyu niguo kumenya twakwendete ni kiria watumaga riu no arehe murigo mucii ukageria kwendia tugombe wari natuo tondu wi muohe gatingiendeka aigua mundu akauga ni no ranyitira kari kamwe ngai mother mutikai-ini ki mutikai-ini kamucope gatuthira kiugo kiu kia Barothi korio no nio ng'ombe mwagurire kamutikai woko kagurirwo tari guteo ni tondu na ngwire mundu wa Ngai na njoke ringi ni ihinda ria kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu inu wi muohe uturaga ucaragia wira oriri werwo report next week kaigua mwiri ti mwega gathi kurokero ina cancer imagine oriri mawira wonekana o hindi no wira wonekana niguo wambi kugia hiti afya mwiri o hindi no wagia to kugacira o hindi no aherithika miaka mingi kwambi kuhinguka murango o hindi no Ngai ahingura mirango ati mirimo ni aingira thiini wa family ati ruo ni rwaingira thiini wa family maithori ni maingira thiini wa family gathundo gataraturage serious gakambia gutura irureta kugiaga handu hatemetwo tene na kironda kiu gitire gia kugia gekarurumuka no kambia kuina maguru ukambia kuina mahindi ukambia kuina kurio ni mutwe mwari wa ithe witu mwaranjirie atiriri ni arastwagorire muno he okire arithagia tuburi aetha mundu akugura tuburi hindi no ya January aumite gafu aumite Kataro arithia akinya agoka akagurirwo 800,000 no mie yagura 1,000 aragurirwo 800 na riu ni tuburi ta 50 na gutire nyeki kuroka kurakinya handu Ngai aramuiguira tha gugikorwo gugicimbwo kuu mundu akiuga gutugutu akiwa nyeki akihe ng'ombe tuburi o hindi no twagira mundu okagurirwo agikuwa na kibikibi nona haria kademu akigwithio kademu akiuneka koguru haha na akiuneka haha kwa ngothi thibitari ndari kadi ya NHIF tondu aturite gafu aikara kwa ngothi mweri wa mbere mweri wa keri mweri wa gatatu mbeca ciathira wakombo kwariki gukombo niguo kuguru kuranyitanire riu ri ni inegene kwao ni kieha ni maithori ndoi uria gwika na ndoi kuria ngerekera na giki ni kindu akwira ni kioho gitiagiriria a Gideon kuhanda irio gitiamagiriri kurima kiametereire the time of harvest ihinda ria kugetha ugeterera Ngai mundu umwe uria uroka muturire-ini waku agakuoni uria kwendete marikia kugia kana nawe ukamuigua ena mweni Maiga ndoi wa mumite nako ona ndie wanyumire nako tumwiri tu cinta wakwa ngoma tini wa make mess thiini wa muturire tunita ngoma njerera mathani akomio okay rengi ni wega okay matabaka wiheanite kwi mundurume ucio acoka uga hana wa ina tabitia huthagira nie nyendete ndie nyeteire ki
na hindi we wari na bata wa komeka family, wari na bata wa family thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wari na rũciũ rwaku urenda korora, wari na rũciũ rwaku urathi kũingĩra, wari na rũciũ rwaku wabangĩte na ũkarutĩra andũ arĩa angĩ ũira. Bũrũri ndũrĩ waikire ũguo, mũtumia akaumagara kana mũthuri akaumagara agagũtiga nyũmba, na mũndũ ũrĩa mathi kuoyana nake ta mũndũ ũrĩa witũ nawe atigirwo magĩthi makĩoyana na mũini ũrĩa mathi nake morũra mathiĩ macokire gũtigana. Rĩu agĩtigwo harĩ areria Ngai ũrĩa ũkũnengera, rĩu ũramaigua Kĩamba, na Kĩamba arahenia andũ Rwanda. Kĩamba too sad. No arera andũ Rwanda, no arera andũ Kĩamba, tondũ he andũ ahĩngĩcirwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na Ngai nĩ okaga mũndũ wa Ngai, na rĩo ihinda rĩa kuohorwo nĩ rĩrĩ. Bũrũri tũthomere tũkĩrĩkie kiugo gĩkĩ, ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu, ihinda rĩa kuohorwo nĩ rĩrĩ. Tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa au atũthomera ũrũtũthomere mũhari wa 23 24 wambe ũkinyie hau 23 24. Haya tuma atirĩrĩ bũrũri atirĩrĩ bũrũri thathatũ rĩrĩa kuga atĩrĩ Gideon hĩndĩ nĩ Ngai your mighty man of valor. Gideon okĩrire na speed agĩetha andũ 33,000 kimera tũthiĩ mbara. Ngai akĩmwĩra no Gideon, you are not understanding what you are fighting with. Ndũramenya kĩrĩa ũrarũa nakĩo. Mbara ĩrĩa ũrarũa nayo ti ya rũhiũ. Mbara ĩrĩa ũrarũa nayo, it is a certain powers and rulers and the kingdom that governing your family. Nĩ mahinya akĩra Gideon wĩmenyerere. Andũ acio rũga 33 tiga gũthiĩ nao mbara. Akĩmwĩra mwari wa 23 akĩmwĩra atĩa? Mwari wa 23 we aya rĩrĩa Gideon amenyire atĩ oima mũraika wa Jehova akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, Eia wakwa Mwathani Jehova nĩ nyonete mũraika wa Jehova ũthiũ kwa ũthiũ. Nowe Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, gĩa na thayũ, tiga gwĩtigĩra, weri ndũgũkua. Nĩ ũndũ ũcio Gideon agĩakĩra Jehova kĩgongona hau, agĩgĩta Jehova nĩ thayũ, na kĩo gĩtũire kũu Ofira kwa Abiezeri nginya ũmũthĩ. Ya gĩthũngũ kana ya gĩkũyũ kĩrĩa kĩngĩ kĩa karatathi kiugaga atĩrĩrĩ, Jehova Shalom. Shalom. Shalom nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ itũra rĩa thayũ, atĩ kuma ũmũthĩ nĩ wohorwo na nĩ waingĩra thĩinĩ wa thayũ wa mũtũrĩre waku. Itũra rĩa thayũ. Na nĩ ndoka kwĩra andũ a Ngai atĩ Ngai kũrĩ andũ aragiria maithori, kũrĩ andũ Ngai arehereria gĩconoko, kũrĩ andũ Ngai arehereria kĩha. Bũrũri ngĩkũnengera message ya ndiĩ kana nĩngũmĩona rĩ, nona message ĩno nĩ yarĩ nĩ ira that's cigana 6:15 arauga atĩa? Tamathomere. Praise God, kuna mama uliombea apate mtoto na amejifungua a baby boy. Alijifungua baby boy. Mũtumia ũcio rĩ erirwo nĩ nginya nĩ ndagĩtarĩ na nginya andũ a mathairwo na andũ a family yao agĩtwo rĩtwa rĩrĩa twĩtana mwĩtagwo brother mũthuri ake nĩ aremerwo ehera wahikirie kiugo kĩu ndingĩhota kuga athi kũrĩa na eke ũndũ kĩmwe nderire Ngai na hĩndĩ ĩno nĩrĩa mwokire na kũrehe indo kanitha-inĩ rita rĩa mbere ngĩra Ngai ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu ũngĩkaririkana mũtumia ũyũ no mũhe mwana Jehova he igongona ngakũrutĩra, tondũ thayũ wa mũtumia ũyũ nĩ mwana, thayũ wa mũthikĩrĩria ũyũ witũ nĩ kuona ciana ciake nĩ ciaikara wega, thayũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩ kuona ciana cina gĩikaro na ciana nĩ irarĩa na ikanyua. Ũmũthĩ ndona wĩna thĩna mũingĩ handũ wa ngora na haha wa ngora ndaigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, barũthi witũ niĩ harĩa nginyĩte ndi ũrĩa ngwĩka na ciana ciakwa. Mũtumia ũcio korwo nĩ wamũhoera ndũngĩamũteithia. Family ĩyo korwo nĩ wamĩra ciugo njega ndĩngĩamũteithia. Wamora kana wamahe thayũ tondũ ũrĩa wamekĩra. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, Ngai witũ ihinda rĩa kuohorwo nĩ rĩrĩ, wĩingĩre the city of peace, wĩingĩre hĩndĩ ya thayũ. Na ndĩrenda kwaria nĩ ihinda ritũ rĩa kũingĩra the dispensation of peace,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Harĩa Ngai egũkuohora cancer, harĩa Ngai egũkuohora gĩconoko, harĩa Ngai egũkuohora diabetes, na ndakuohera ũmũthĩ, harĩa Ngai egũkũhe document, harĩa Ngai egũkũhe permit ya kwandĩkwo kana ya gũgacĩra bũrũri ũcio rĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona nĩ rĩrĩ ihoya rĩa ngoro yakwa, gũkũ nĩkuo gũthaithana kwa ngoro yakwa, ona kanitha ũrĩa ndungataga, atĩ Ngai atũingĩrie itũũra rĩa thayũ. Na nĩho Ngai erire Gideoni, njakĩra kĩgongona agĩgĩta Jehova Shalom thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wa Ngai ndoka gũkwĩra nĩ kũingĩra twaingĩra Shalom, Ngai thayũ witũ. Andũ nĩ kũrania makoranagia, kaĩ gwathire atĩa? Magũtigire ũkĩrĩra, magũtigire ũtarĩ mwana, magũtigire ũtarĩ rũciũ rwaku, magũtigire ũtarĩ mbere ka thutha, magũtigire makũbatithĩtie marĩtwa. But God is ushering you in Shalom, itũũra rĩa thayũ, rĩrĩa Ngai egũkũhe ũhurũko, rĩrĩa Ngai egũkũgirĩria maithori, kũrĩa Ngai egũkũruta mĩkuru-inĩ na marima-inĩ marĩa Gideoni arutirwo nĩ Ngai. Ngai erire Gideoni, ndũrabatara andũ 33, ũrabatara tu niĩ ngahana ta Ngai, ũnjakĩre kĩgongona na nyingĩrie mũtũũrĩre wa bamĩrĩ yanyu na mũtũũrĩre waku, kwamba mũingĩre thĩinĩ wa itũũra rĩa ũhurũko. Makĩingĩrio itũũra rĩa thayũ, na Biblia yugaga kuma hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rwa Gideoni rũgĩcenjia. Baba wa Gideoni nĩamenete Gideoni mũno, baba wa Gideoni nĩanyararĩte Gideoni mũno, tondũ Gideoni ahoyaga Ngai, baba ahoyaga Ngai cia mĩhianano, baba ahoyaga Dagoni, na rĩrĩa akĩiye Ngai kĩgongona gĩetagwo Shalom, Biblia yugaga nacio Ngai ciothe cia Dagoni ikĩonekanga. Baba wa Gideoni agĩũka, andũ makĩbanga mbara mahũre Gideoni mamũrage. Ithe wa Gideoni wamenete Gideoni na matiaranagĩria. This was the first time ya baba wa Gideoni gũtetera Gideoni, akiuga ko Dagoni nĩ Ngai, reke ciarĩrĩrie, no angĩkorwo ti Ngai, reke gũikara ũguo kũhana. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai aheire mũndũ gwĩtwo Gideon ũhurũko, akĩmũhe thayũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa, na nĩkĩo ndoka gũkwĩra nĩ ihinda rĩa kuohorwo. Ngai akũingĩria thayũ-inĩ, Ngai akũingĩria gĩkeno-inĩ, Ngai akũgiria maithori, Ngai akũnyamarũre. Andũ acio mazeria shatabakandaba, we ũkire gũkona igũrũ tarĩakĩrire nĩ ũndũ waku, we ũkire gũkona Ngai tarĩkanĩri nawe, we Ngai wonaga nginya andũ arĩa makwĩraga. No wakinyire handũ ũkĩnyarara, ũgĩkinya handũ ũgĩkua ngoro, ũgĩkinya handũ ũgĩte kĩrĩgĩrĩro, ũgĩkinya handũ ũgĩte mwĩhoko, ũgĩkinya handũ onawe wika ũkĩrekereria, ũkiuga reke njĩke ũguo mendaga. Matiugaga nĩ nyuaga na ndũnyuaga, ũkiuga reke nyue. Makiuga wĩ mũmaraya, ũkiuga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ona mũciĩ ũcio ndinũkaga. Ngai nĩ arakũingĩria thĩinĩ wa itũũra rĩa thayũ. Ngai nĩ arakũingĩria akuohore ũmũthĩ. Gideoni Ngai akĩmũruta marima-inĩ, Gideoni Ngai akĩmwehereria kĩnyũrũri gĩa ithe na irumi iria ciothe ithe amũkĩrĩire nacio. Na kuma hĩndĩ ĩyo Ngai akĩmwĩra Gideon, from today you are the king of Israel. Ngai nĩwe arambararia mũciĩ wanyu, Ngai nĩwe agũgũtua kĩhumo gĩa thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba yanyu. Ngai nĩwe arenda gũthondeka kuma ũmũthĩ ya kwamba Gideoni agĩakĩra Ngai kĩgongona agĩgĩta Jehova Shalom. Shalom mean peace, itũũra rĩa thayũ, itũũra rĩa kũingĩra thayũ-inĩ. Nĩ ũrĩrĩte matukũ maingĩ, nĩ ũcakaĩte matukũ maingĩ, nĩ ũmborecete matukũ maingĩ, nĩ ũgerete ruo-inĩ matukũ maingĩ, nĩ ũgerete kĩeha matukũ maingĩ, nĩ ũconorithĩtie matukũ maingĩ, nĩ ũnyararĩkĩte matukũ maingĩ, nĩ ũigĩrĩirwo igenya matukũ maingĩ, nginya ũgakinya handũ ũkona ta igũrũ rĩakirire nĩ ũndũ waku, ũkona Ngai tarĩ kani nawe. May God usher you to the seat of peace in the name of Jesus Christ. Biblia inauga atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩu Jehova Shalom nginya ũmũthĩ gĩkũ gĩa itũũra rĩu up to day nginya ũmũthĩ ũyũ, tira na ti hĩndĩ ya Gideon, gĩa thayũ, kĩgongona gĩa thayũ, atĩ andũ mathiaga gwetha thayũ itũũra rĩu, atĩ mũndũ wothe aingĩra hau akĩtuĩka thayũ. Bũrũri Ngai agũgũtua thayũ wa mũciĩ wanyu, atĩ waingĩra mũciĩ ũcio kũgĩe na ũhurũko, kwagĩe mbara, kũgĩe thayũ na kũgĩe gĩkeno. We andũ akwanyu, nderire cirika gwitũ kuma racia batuanu, ingĩkaigua mũcirika wa gwitũ wathi gĩcagi kwao anengerwo komiria mara, nĩ tũkahĩtani nake. Nĩguo ndamwĩrire gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka Mr. Maina atĩ wĩ my brother. Twakinya gwitũ gĩcagi, twainũka gĩcagi kũrĩa gwitũ Kangema,
we baba akauga unengerwo nyama inire hau ri kuhihitio na soda nake mutumia wakwa akera mutha kaigangio kaigangio nake mutumia wakwa athambia andu moko nake gitunguru na nimiagia mara haria apana no nginya Ngai atuingirie itura ri giuruko ati ona ndakinya mucii baba akauga muriu muthenya mokite he karugano ugitwira he mwanake umwe wathire thimu-ini ya baba agikora thimu ya baba yandikitwo Kimani wa migunda eno ngekira brother ake yandikitwo agikora yandikitwo my son mwanake akinyitwo ndikiha akinyitwo ni maitho kugirika akiria why ni baba nyandike Kimani wa migunda na kioyo andikwo my son akiuga ningotwiria kirira na ningwenda kumenya agika wega agikora ritwa riake ni icenjie no rikiandikwo my son A my son B na riri niri ihoya ya ngoro yakwa Ngai witu au no nderia shirika gwitu ndikenda kuigwa mushirika wa gwitu kanitha arathi kunengerwo kumiria mara gicagi iwe tutungata ya Ngai weke wakinya kwanyu reke andu magwite mutungatiri reke makinya gwitu kanitha-ini makorage uthambagia kioro but in your family they know you are servant of God makamenya a savior nioka makamenya mundu wina umithio thiini wa family itu ningira Ngai arogo tuo mothe waino wa umuthi Ngai aroko ingiria itura riu ria thayu Ngai arotwika shalom in your life Ngai arotwika shalom muturire-ini waku kihiko-ini giaku relationship yo iyurite maithori kihiko kiu kiyurite ruo biashara yo iturite ruo kuu wandikitwo wonagirwo na kugia naruo na maithori ciana igitwika maithori ciana igitwika kiha ciana igitwika ruo ni tondu wa andu na ni tondu wa miturire na mithingi Ngai witu arokuohora muthi akuingiria itura ria thayu thiini wa ritwa ria Jesu noguo niguo Ngai erire Gideon from today you are mighty man of Vera umira thiini wa ngurunga woingire itura nginya akirita shalom Jehova niwe thayu wakwa Ngai witu arokuhe thayu arokwehereria mirimu yo wi thibitari arokwehereria ruo ruu kuria guothe uri kuria unyararitwo na ukanyururio Ngai witu arokuhe ritwa agwite shalom anaguo thayu wonekanage gwaku na kuma muthi Ngai arokugiria maithori ni undu wa ciana ciaku icio cioreire njohi-ini icio cioreire drugs-ini icio wathomithirie matikuoyagira thimu matikwaragiria magitwika ruo magitwika kiha riu nginya wathire ngavu kwihitha ngamia kuna andu mathire ngavu kwihitha tondu wagiconoka gia ciana watiga twana twaku tukigia ciana aria angi matikwaragiria Ngai arokuhe thayu wi kuu uri thiini wa ritwa ria Jesu rii niri ihoya ria ngoro yakwa ni tondu matu-ini ni kuri Ngai uheanaga thayu Ngai arokuingiria shalom tondu muthi niguo muthenya wa kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu na ni ndarikia kiugo kia muthi na ngirikiriria kiugo giki ndatiga ndakwira Ngai arokuhe thayu na arokuhe gikeno mutungatiri we uririte matuko maingi Ngai arokuingiria shalom muini we uririte matuko maingi Ngai arokuingiria shalom we muri biashara Ngai arokuingiria shalom wewe diaspora wewe gap wewe within Kenya wewe uratwithikirikana gutwirorera kuu wandikitwo wina ruo wina maithori wina kiha ndui uri ogwika Ngai witu arokuingiria shalom wewe na kihiko kia maithori wina kihiko kia ruo Ngai arokuingiria shalom wewe na mathina maya mothe may God deliver you Ngai arokuohora tondu ri ni ihinda ria kuohorwo na Ngai akuingiria shalom thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu etagwo Jehova Shalom uguo niguo Gideon yaugire na kuma hindi iyo Ngai akioya mbara ciothe cia Gideon Ngai akioya mbokirira ciothe akeheria mbara ya ithe akeheria mbara ya itura riao na Ngai akimutua muthamaki Ngai arogutua mundu ucio ugutwika thayu na mwihoko wa family yao thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu Ngai witu niakwendete amen amen thayu thayu ria ma Jehova Shalom ucio umite kirima-ini niguo ngwenda haleluya gatuhoe gaturume ka uthingu muthamaki wa riri wa gutio na gwikirirwo na kwambarario ni tondu wi mwihokeku we witagwo Jehova na riria warika guthamaka gutiri uthamaki ungi uthamakaga wewe roreire Gideon na maithori make na ruo rwake ona aruta wira gutire umithio
ona aruta wira gutire anja agikorwo hetwo ni magongona maithe agikorwo hetwo ni minyoroho ya kwao nawe Jehova ukiumirira Gideoni ukimwira maite manovera ukira na hinya uria ngohete we niwe nguhuthira nake Gideoni akiuga haca ithuĩ nĩ ithuĩ athĩni mũno ithuĩ nĩ ithuĩ anini mbere ya Manase Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ndĩrarĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũciinĩ rwa ũmũthĩ harĩa akinyĩte nyararĩte ta Gideoni na nĩwe ũrenda kũmũhũthĩra Ngai mũtũũrĩre wake ũiyũrĩtwo nĩ ruo mũtũũrĩre wake ũiyũrĩtwo nĩ kĩeha mũtũũrĩre wake ũiyũrĩtwo nĩ kũmeneka mũtũũrĩre wake ũiyũrĩtwo nĩ kũnyararwo kũnyũrũrio nginya nĩ arĩa maciaranĩirwo nao mabũrũri marĩa marĩ matuĩkĩte kũnyarirĩka matũrĩte kũmeneka ciana ciao igĩtuo maithori ciana ciao igĩtuĩka kĩeha ciana ciao igĩtuo ruo Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ũkĩra Gideoni ihinda nĩ ikinyu nĩgetha ngũingĩrie itũũra rĩa ihurũko Ngai gatũrũme ka ũthingu ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ũkĩmera nĩ ũkũmahe thayũ ndarekereria thayũ igũrũ rĩa andũ aku Jehova hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ maingĩrie itũũra rĩa thayũ maonerie ihiko ciao maonerie mawĩra mao ciana ciao mĩtũrĩre yao mahe thayũ nginya mĩĩrĩ yao nĩ kũrĩ mena indo no mĩĩrĩ yao no kũmatura nĩ kũrĩ matarĩ no Ngai no ruo mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai gatũrũme ka ũthingu na rĩkorwo watũthikĩrĩria sherebena maganda riba sheramayata maganda sherebena mazeria rinae yekerebena mazeka sheramayata maganda sheramayata mahanda yekerebena zeria sherebena zae sheramayata maganda yekerebena maganda nĩ kũrĩ andũ ũraingĩria itũũra rĩa thayũ nĩ kũrĩ andũ ũraingĩria itũũra rĩa thayũ gũtirĩ andũ merĩgĩrĩire hinya wa ũndũ ũngĩhoteka nĩo athĩni mũno bamĩrĩ yao nĩo agiĩki mũno mĩtũrĩre-inĩ yao nĩo matarĩ umithio nĩo matuagĩrwo macira no mũthenya wa ũmũthĩ maingĩrie itũũra rĩa thayũ maingĩrie itũũra rĩa thayũ maingĩrie itũũra rĩa thayũ maingĩrie itũũra rĩa thayũ ahunjia ya Ngai maingĩrie itũũra rĩa thayũ ainia ya Jehova maingĩrie itũũra rĩa thayũ woi Ngai andũ aya magũtungatagĩra athuri na atumia na anake na airĩtu aya marerete nĩ ciana ciao angĩ makarĩra nĩ athuri kana atumia ao angĩ makarĩra nĩ kwaga mawĩra angĩ makarĩra nĩ tondũ wa kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wao nĩ ũndũ wa mĩario yaririo nĩ ũndũ wa magongona mohore mũthenya wa ũmũthĩ mohore ruo ruothe mohore kĩeha gĩothe mehererie ruo na kĩnyamarĩko ũmaingĩrie itũũra rĩa thayũ nĩ tondũ wĩ Jehova Sharoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai kũrĩ andũ ũmũthĩ ũrekĩra ũira mwerũ Jehova aya matuĩkire kĩboi ũmahe thayũ ũmahe mawĩra ũmahe document Jehova aya marĩraga nĩ ciana ciao menja wa bũrũri makũrĩre ciana ciao kwĩ njohi kwĩ cioho ciothe na anasa za dunia na maroho marĩa mohire ciana ciao mohorere Jehova ũmaingĩrie itũũra rĩa thayũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ona makanitha Mwathani ona bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩno kwĩna maandamano hĩndĩ ĩno kwĩna moritũ ma mĩtũrĩre ndagũthaitha bũrũri wa Kenya woi Ngai ona Afrika no atũgũthaitha ũtũingĩrie itũũra rĩa thayũ tũhe thayũ Kenya tũhe thayũ Afrika tũhe thayũ matũũra marĩa tũrĩ ona arĩa menja wa Kenya mahe thayũ kũrĩa marĩ nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku ũkĩhe Gideoni Jehova thayũ nĩ tondũ Ngai kuma hĩndĩ ĩyo ũkĩmũgeithia ũndũ ũmwe mekĩrĩo kĩama kĩmwe gĩgũtũma kũgĩe na thayũ gĩgũtũma maingĩre itũũra rĩa thayũ narĩo rĩtwa rĩaku rĩtĩĩo narĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo narĩo rĩtwa rĩaku rĩnenehio nĩ tondũ wĩtagwo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ona ithuĩ Mwathani ndũgatũhetũke ũgĩcerera arĩa angĩ nĩ tũrahoya thayũ waku ũtũingĩrie na ithuĩ itũũra rĩa thayũ nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ Ngai wĩ mwagĩrĩru na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. Wow. And amen. Hey. Amen. That was so powerful. To God be the glory. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thank you kũrĩ we ũgũthikagĩrĩria kiugo na wow. That was so nice. Ihinda rĩa kuohorwo nĩrĩo rĩu. Amen. Na nĩ wendo no bange gĩthomo kũrĩa Sunday ya kuohorwo.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Yes. Hallelujah. Harĩa andũ aingĩ mũno marabatara kuohorwo. Nĩguo. Good, thank you so much. Na koguo he mũndũ ngwĩtetie namba ya pastor o gatene no ngũkĩmenya no ndĩkĩmũhetũkĩrĩkia na namba ĩyo ũngĩbatara kana ũngĩenda gũtũma offering yaku ndĩreciria wĩ mwĩtĩkĩrie gũkorwo ũgĩtũma offering thaa ici ĩgĩtũmagwo after ibada, koguo mwĩtĩkĩrie gũkorwo ũgĩtũma offering yaku ya thaa ici na mũno makĩria na gwĩconnect na kiugo kĩu gĩa kuohorwo uge sadaka ĩno ndũkamĩrekererie ũtheri mĩarĩrie nĩire ĩno ndaruta ya kuohorwo mũthenya waku wa kuohorwo nĩ ũmũthĩ, koguo no wega ũkaragĩria sadaka ndũkarutage tu ũrute mĩaragĩrie kiugo nĩ tondũ ciugo nĩ irĩ hinya. Nĩ koguo namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩyo 0710 180 200 0710 180 200. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na ndakena mũno nĩ maandĩko macio twathoma hau atĩ nĩ ũndũ ũcio Gideon agĩakĩra Jehova kĩgongona hau agĩgĩta Jehova nĩ thayũ. Jehova Shalom. Nĩguonete wamũyũ ngwĩciria nĩ atũthomete wamũyũ nĩ atũthomete mũno nĩguona akĩria kuga Shalom Gardens wamũyũ reke ngwĩre haha nĩ arutwo arĩa mathomaga nginya hakuhĩ mbere ya mwarimũ mwarimũ agoka na noti tofauti nĩ wakorwo ũbangĩire atĩ ũrona mwarimũ uma topic ĩno ingĩre ĩno next mwarimũ agoka atũkambia ibuku na thutha ũgĩhe topic ĩrĩa twambĩrĩria na hathutha kũratuĩka nĩyo kĩrĩa nĩyo KCSE ĩno kĩngĩrorwo mũno no twambe tũmĩkame mbere ya mũkũ koguo rĩ nginya ndaigua handũ haha hagĩa thayũ tegĩaka kĩgongona hau kiuga Jehova nĩ thayũ rĩu koguo ũhoro ũcio nĩ mwega kana atĩa Mr. Maina mũrengere gaka auge kiugo. Amen. Yes, karibu sana Mr. Maina kende mu interchange gete. Yes. Wow, makĩigua ũhoro hode naguo na niĩ ndĩkuo rĩu. Yes. Andũ a Ngai nĩmakĩigua ũhoro na mũyũ nĩarakĩgeria we nĩarageria na idea. Yes. Na ngĩtagwo Maina Maryland nĩguo ndikĩ na ũru. Yes. Wona ndĩhoreire haha ũguo rĩ nĩ gũthikĩrĩria kiugo ũrĩa kĩrakĩingĩra nĩguo tondũ Ngai nĩatũheire pastor nĩgetha ahote gũtũrĩithia na kũrĩithia ngoro citũ tũkaigua kiugo tondũ nĩ part ya mũtũrĩre nĩguo tũhote gwetha maũndũ marĩa mangĩ mothe tũrĩganĩrwo nĩ mamwe twage kũbalance nĩguo rĩu tũgĩũka tũtigũkĩrĩte ranji. Yes. Icio tiyo cia mwĩrĩ tũikara haha twarĩa cia kĩroho. Yes. Rĩu naniĩ nguonia gũikara thĩ wega tondũ nĩ wega wĩ gũkũ thĩ rĩ ũgaikara wega ndũgakinyĩrĩrĩke mũno nĩguo nĩgetha ũkĩhote nginya gũkĩmatha maũndũ maya mangĩ mothe. Yes. Good. Rĩu rĩ he kĩnandũ ndona na kĩnandũ kĩu tũngĩaria mbere yakĩo ngwĩciria nĩ ũgwati. Amen. Nĩguo kĩnandũ kĩana nyitwo rĩ nĩ kuga kĩna meaning. Yes. Ndihotaga gũikara Sharabakanda bayanda baboze karababoza. Yes. Na twenda gwĩka tũrĩa Gideon ekire na nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩa Ngai atũraga muoyo Biblia yuga akĩambarĩria Ngai kĩgongona hau agĩgĩta itũra rĩa thayũ nĩguo atĩ Ngai nĩarĩkia kũheana thayũ kũrĩa guothe gũtararĩ thayũ kũrĩa guothe gũtararĩ gĩkeno na nĩndĩramenya kũrĩa andũ makũruta ũira ona tũkĩrĩkia kesha ya ũmũthĩ kũrĩa andũ makuo nĩ matũnganĩte na Ngai ũrĩa thayũ wama baruthi ndĩka no tũhote kũrũgama wega biũ nĩ tondũ arĩa Ngai atũraga muoyo maĩ macio eheria sherebe na maganda rababoza sherebe na mazeria sharabakanda baganda ribaboze sherebe na mazeria sharabaganda rababoze
Andũ a Ngai ndĩrenda twĩkanĩrie hamwe thĩinĩ wa Kristo Jesu atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩtĩithagia na wĩgocithagia igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rekei tũhoe na ngĩita maguta haha wĩtĩkĩrie nginya kwanyu mũciĩ, nginya mũtũrĩre-inĩ waku atĩ nĩ twambararia Ngai kĩgongona. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Mũthamaki wa riri wa gũtĩĩo na gwĩkĩrĩrwo, kwambarario na kũneneha na kwĩnyihĩrio, we ũtetukanagia gatũrũme ka ũthingu, we Jehova waragia ũgatũrania mĩtitũ na mĩtarakwa ya Lebanon, we waragia ũkaunanga na ũkahurunja, we waragia ũkohora na ũgakũũra, na nĩkĩo watũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuohorwo, na nĩ ndoka kuohorithia andũ aku Ngai, nĩ ndoka kuohorithia iko ciao, nĩ ndoka kuohorithia ciana ciao, nĩ ndoka kuohorithia mĩtũrĩre yao, aya moirwo na njoi, aya moirwo na indo cia thĩ, aya moirwo Ngai nĩ ũgona mahinya mathĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twamaunanga, nĩ twamatuanga, nĩ twaria Jehova nĩ ihinda rĩo rĩa kuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Shata mayanda maganda, shata mayata bakanda ba, shete bena maganda riba, yakara maganda riba, shata mayata maganda riba, yakara maganda riba. Arĩa moirwo Jehova matikegwatĩra na Gideona, ndoka kũrekereria hinya wa Ngai na kũhanda kĩgongona kĩa Ngai, mambie kwĩgwatĩra, mambie kwĩrũgamia, mambie kwĩhanda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndaria maguta maku Ngai, nĩ ndorire mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu Mwathani Ngai ũtũũre ũtũũraga muoyo, ona tĩĩri ũyũ tũkinyĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, twenda kwambararia kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na Jehova tũũre ũtũũraga muoyo, na nĩgetha ũheane thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩĩtwa rĩtue itũũra rĩa thayũ, na gũtirĩ ũru ũkarĩkora, gũtirĩ mbara, gũtirĩ mĩario, gũtirĩ magongona, gũtirĩ ũkoya tĩĩri ũyũ awarĩria na magongona makwao, gũtirĩ mĩario ĩkawora, gũtirĩ mahinya makarũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twatuanga, nĩ twananga Jehova thĩinĩ wa mweri wa 25 ũkĩra Gideoni, ũkĩra ũtukũ ũmũthĩ ũmomore magongona mothe marĩa me mbere yaku, na nĩ tuoka ũmũthĩ kũmomora magongona mothe manaria tĩĩri-inĩ ũyũ, manaria mũciĩ ũyũ, manaria mĩtũrĩre-inĩ itũ, manaria igũrũ rĩa mũndũ o wothe, manaria igũrũ rĩa mĩcamaina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, manaria igũrũ rĩa barũthi, manaria igũrũ rĩa mĩtũrĩre andũ aya twĩnao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu nĩ ndarekereria hinya waku, na nĩ ndamũra itũũra rĩrĩ rĩtuĩke itũũra rĩa thayũ, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Ngĩita maguta maya, nĩ ndaria hinya waku, nĩ ndaria rũirigo, na nĩ ndaria tĩĩri ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũgatahĩkwo nĩ tĩĩri ũyũ Jehova, gũtirĩ thayũ ũgatahĩkwo nĩ tĩĩri ũyũ, gũtirĩ afya ĩgatahĩkwo nĩ tĩĩri ũyũ. Rĩu nĩ ndarekereria maguta maku, nĩ ndarekereria hinya waku, nĩ ndarekereria ũhotani waku, na rĩu nĩ ndamũra itũũra rĩrĩ, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndamũra tĩĩri ũyũ kwa hinya na wathani ũrĩa ũhete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Ndarekereria thayũ waku, ngĩrekereria thayũ itũũra rĩrĩ, ndarekereria mĩciĩ-inĩ yao, ndarekereria mawĩra-inĩ mao, ndarekereria kũrĩ athuri yao, ndarekereria kũrĩ atumia yao, ndarekereria gwĩ ciana ciao na kwĩ mĩtũrĩre yao, ũmamũre kuma ũmũthĩ. Nĩ ndarekereria hinya waku Jehova, naguo tĩĩri ũyũ mũtũũra muoyo nĩ ndawamũra Mwathani. Nĩ ndaria mĩhũmũ yaku gatũrũme ka ũthingu, nĩ ndaria kĩgongona gĩaku gĩthamake. Nake Gideoni agĩgwakĩra kĩgongona agĩgĩta Jehova Shalom, atĩ nĩ itũũra rĩa thayũ, na we wĩ Ngai thayũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Nĩ ihinda rĩao rĩa kuohorwo na maheo thayũ, nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũhete na thirikari ya Kenya Jehova. Mwathani nĩ ndoka kwaria na kũrekereria thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Sharabaganda rababozai, sherebena maganda riba boze, sherebena mayanda baganda riba, sharabakanda bazoka rababoze, sherebena maganda riba. Tĩĩri ũyũ ũkĩohorwo na ũmohorwo Jehova, tĩĩri ũyũ ũkĩohorwo Jehova, ona mbeca ciao ciohorwo, tĩĩri ũyũ ũkĩohorwo na afya yao yohorwo, ona mĩtũrĩre yao Jehova. Nĩ kũrĩ andũ mahikĩte thĩinĩ wa wrong marriage na igĩthira Mwathani, matũra magwetagĩrĩrwo maririkane,
mahe thayo miturire-ini yao matige kugia giconoko miturire-ini yao ni ndamohorithirio muthi thiini wa ritwa ria Ngai Muriu sharabaganda ribabozai sherebena maganda ribaboze sharaba yata maganda riba riu ni ndarekereria thayo ni ndarekereria utonga ni ndarekereria hinya waku Ngai ni ndarekereria honio Jehova ni ndarekereria andu aria mohetwo ni tondu ihinda ria kuohorwo ni riri ciana iria ciohirwo na ciugo ciana iria ciohirwo na magongona aria mohirwo na maroho matikanaike na matikanaikanie matikanarugame miturire-ini yao matikanehande Jehova matikanegwatire tiri matikanake Jehova matikanathereme matikanehande Jehova ona irumi iria matigairwo ni aria makuire tene ni twaciugo kwa umuthi ni twacianaga Jehova ona kuria marumithanirio na mai kuria marumithanirio na tiri kuria marumithanirio na riua kuria marumithanirio na mweri kuria marumithanirio na nduma ni twamohoro umuthi na riu ngeita maguta maya ndaria breakthrough Jehova uthamake thiini wa miturire yao thiini wa ritwa ria Roho Mutheru tawala juu ya maisha yao tawala juu ya familia zao tawala juu ya watoto wao aria me bururi wa naju na matari magacira matari magia na nyumba ciao matari magia na documenta magia na Jehova no hotani wa miturire yao ni ndarekereria kirathimo giaku ni ndarekereria hotani waku gaturume ka uthingu thiini wa ritwa ria Jesu na riu ni twa dedicate gundu guku thiini wa ritwa ria Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru Mwathani nikio twahoya na twagucokeria ngatho ndikuriganirwo Mwathani ni aria merutira indo ciao. I speak the blessing aria matako the grace of today. I decree liberty, I decree freedom, and because where the Spirit of God is, there is liberty. I decree liberty and freedom upon your life, your business, your marriage, your children, mahali umefanya kazi, your ministry. I decree breakthrough in the mighty name of the Father, in the mighty name of the Son, and in the mighty name of the Holy Spirit of the living God. Father, we pray and believe. Shalom, shalom. God bless you so much. In Jesus' name. Amen. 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 Aya. Ate oka umuri umwetikie Producer tio ikurukia stadi na guo ikurukia rimwe tu matua kumweragia na roho wa gutua matua riu ikurukia kahora na guaya mikurukia coke uria uma nigetha hothe gutuana wega kana ukwenda tuika okorwo ukwenda tuikare uguo tuma no sawa tukiona gihanjirani wow. So ateuka kwi Jesu Baruthi no agithio ni Joyce. no ndagithika muno Joyce uriku mugundu uri gwetagwo Seattle. ndagithika muno I'm the wife of Mwathani. ndagithika muno that's good. good. Amen. Karibu sana mutungatiri. Leo no wakiona kuria turi na guku turi itura riri yes nyambiriria hau nigetha manyite wega ri bo twira turamera twiko no kuhunjia twirunda yes okay ni wega andu mamenye kuria turi twirunda agutumakia kaba njuge guo turi itura ritagwo runda na ngwiciria mutungatiri ri tamera wona uhoreru wa gukuhana atia. Okay, to God be the glory. No mye kindu kiraga uguo kauga atiriri no ingira thiini wa rest mapumziko wagĩa na thayũ ndirĩ ciugo ingĩ ngĩongerera no ndiakiuga nĩguo mũgũnda ũragĩtwo no twĩ thayũ-inĩ mũgũnda ũrĩa twarunda
Uretwo Runda. Uretwo Runda. Nderora mĩako ĩrĩa yakĩtwo gũkũ rĩ. Ũyũ nĩ Ngai. Ona mangĩrora kĩongo gĩaku rĩ, o harĩa thutha nĩ njũĩ nĩ marona Ngaruiya hau. Mũndũ angĩikia ritho wega harĩ ũguo haha rĩ, ngwĩciria angĩrora thutha waku wega athiĩ straight nĩ kuona Ngaruiya. Rĩu ũramenya ũngĩrorera haha ũguo nĩ marona rĩu gĩko haha. Nĩ marora thutha waku. O thutha wakwa? Kĩongo-inĩ rĩu. Reke ndĩmonie wega. Nĩ wega mũndũ amenye nĩ hatũrĩ. Monie. Ndakae kũguess. Monie. Ĩno nĩ ngĩ haha ũguo. Njoya na igũrũ. Ngwĩciria ũngĩrora wega nĩ ũkũmenya nĩ hatũrĩ. Yes. Haya, ũngĩrora wega nĩ ũkuona. Good. Nĩgetha ũkĩrwo nĩ Runda rĩ, ũgĩe na ũndũ ũcio wa kũmenya atĩ nĩma nĩ Runda. Yes. Heni, ũguo nĩguo kũhana. Yes, gũkũ tũrĩ barothi rĩ. Yes. Tũrĩ county-inĩ ya Machakos. Gũkũ nĩ Machakos county. Na ithuĩ no tũingĩrire na barabara ĩno ya gũthiĩ Embu. Yes. Tuoka twakinya handũ hetagwo Kaewa. Twanyita njĩra ya kũingĩra Masinga. Tuoka itũra rĩtagwo Runda. Na gũkũ tũrĩ project ĩno rĩ, ĩretwo Runda Kaewa Estate. Runda Kaewa Estate. Rĩtwa rĩrĩ ndikwenda andũ mecirie atĩ nĩ ithuĩ twarĩthondeka atĩ twarĩkĩra hau. No nĩ tondũ thutha wa gũkorwo tũthiũrũrũkĩte kũndũ kũnene tũgĩetha project ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo next rĩ. Na tũkona maũndũ maingĩ, tũkona mĩgũnda ĩngĩ na maũndũ gũgathiĩ ũguo. Finally Ngai andehire itũra rĩrĩ. Na rĩrĩa ndokire itũra rĩrĩ rĩ, ndakinya harĩa ngĩingĩra rĩ, ndona nyũmba iria ciakĩtwo kũndũ gũkũ rĩ, ndambire gũthiũrũrũka ngĩo we. Ngĩona manyũmba ngĩũria atĩrĩrĩ, karĩa maikaraga kũndũ gũkũ. Twarangia rĩ, ngĩũria atĩrĩ na ngoro, rĩu gũkũ ingĩkũhe rĩtwa rĩrĩkũ? No tũkĩarangia ũguo rĩ, mũthuri ũcio nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no rĩu gũkũ rĩ, rĩu itũra rĩrĩ rĩtagwo Runda. Ngĩigua anga nĩ haingĩrana, ngĩmũria nĩwe warĩhetwo rĩu kana nĩkĩ? Akĩnjĩra gũkũ rĩu ũguo ũrona kũhana rĩ, gũkũ nĩkuo itonga cia gũkũ cikaraga. Nĩkĩo ũrona mĩciĩ ĩno, na nĩkĩo gũkũ gwĩtagwo Runda. Koguo ti rĩtwa atĩ ndoka narĩo, ti rĩtwa atĩ ndathondeka, niĩ nda-adopt rĩtwa rĩrĩa ndakora rĩ ground. Atĩ gũkũ gwĩtagwo Runda. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ ũndũ andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie kũndũ gũkũ guothe ũguo. Na kũndũ gũkũ the funny thing, we nĩwe twakora mũberethi wa maaĩ ũtũrĩkĩire harĩa. Mũberethi wa maaĩ ũtũrĩkĩire haha. Ũtũrĩkĩire haha mbere mũberethi wa maaĩ. Kuma shopping center ya Kaewa rĩ. Gũka haha taramitwa mĩtĩ haha. Twaingĩra 800 meters na maaĩ twakora matũrĩkĩire harĩa na baibũ ingĩrĩte ũguo. Harĩa twamakora rĩ, nĩ kĩndũ 3 or 400 meters. Harĩa mũberethi ũtũrĩkĩte maaĩ. In fact twatũngwo nĩ maaĩ magĩitĩka matũrĩkĩte mũberethi-inĩ tũrona nĩguo ũyũ. Ona ndabakũrigwo atĩrĩ kaĩ kũraura na haha mbere kana mbere itũ kũraura. Twakora mũberethi ũyũ tũrĩkĩte. Itũra rĩ barothi rĩ, ngwĩciria ona nĩ warĩona na wĩ mũira atĩ nĩ wona rĩgĩtwo Runda. Aikaria gũkũ magĩte nĩ kũra deserve. No menye mũhunjia atũire marĩtwa me hinya. Na kũringana na andũ na wanyerokia bara haha rĩ, ndũrenda kũgũithia rĩtwa rĩa itũra. Marĩtwa mũtungatĩre atũire marĩtwa me hinya. Na gĩtũmi kĩa andũ a itũra rĩrĩ marĩte Runda rĩ, nĩ moĩ gĩtũmi. No na ndakinyira nderu atĩrĩrĩ, njũka kũmenya nĩ Runda taĩ tũthiũrũrũkange. Ngĩingĩrio handũ hena thĩ-inĩ ũguo. Ona ni ndarora rĩ, ngĩona ĩno nĩ Runda ya biũ. Rĩu ngĩmenya niĩ ona nguongerera rĩtwa haha mbere tondũ ndigĩcenjia rĩtwa, ndigĩcenjia gũkũ tondũ nĩguo andũ magĩgwĩtaga. Ngĩongerera rĩtwa Kaewa. Gũgĩtuĩka Runda Kaewa Estate. Na njũĩ andũ itũra rĩrĩ, ndagĩka ĩno nĩ njũĩ ona kamũgũnda katararĩ kagũre gũkũ gatingĩgũrĩka rĩu. Tondũ marauga woi ĩno ramiwa rĩu gũkũ mũgũnda ndĩngĩgũrĩka rĩngĩ rĩu. Tondũ nĩ njũĩ nĩ mararia na mĩhehu. Nĩ njũĩ nĩ mararia na mĩhehu. Na gũkũ na mũndũ oka mbere ya kinyĩte Runda Kaewa, kĩrĩa gĩkũmũtũnga arĩa bakũmakĩra na harĩa tarĩ rakinya. Na botarĩria andũ Runda nĩ kuuga atĩa tondũ rĩrĩ he mũndũ ona ũria atĩrĩrĩ, oria what is the meaning of Runda? Na Ken Kisi uga atĩrĩrĩ, Runda nĩ high end estate ya Wadosi. Runda nĩ agĩtarĩria, no rĩu nĩ ngwenda tũhe hĩndĩ twathire marindi ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, John marindi nĩ kũrĩ Runda. He kĩrĩa wonire, by the way, nĩgetha uge warie statement iyo. And Chris rĩ, auga atĩrĩrĩ, Runda ni high end estate ya Wadosi. Yes. Nĩ Wadosi.
Odosi, it is somebody God have remembered. Mundu muririkana ni Ngai. Mundu muririkana ni Ngai. Mundu muririkana ni kuririkana hindi ndori na haria kitu suru. Yeah. Na muri wa ithe itu ni arokire arugarite ta muri wa itimu. Ora dai. Farozi. Tarake tutarere. Tarake tutare high address iria ui. Haya, twambiririe na Runda. Ndai na Runda yo yenyewe. Twambiririe na Runda yo yenyewe. Tono twene maikaraga Runda. Na kajuga terere kiroto kia mundu othe wina guku uguo ri ni gwaikara Runda. Of course. Runda. High address eti Muthaiga. Karen muhunjia tu ere ingi andu kagwete gitengera muhunjia tizuru kitagera kuna rero no gweta milimani bas milimani na kwena kundu gwetagwo Muigai Inn Safaricom 2 Mebre negetagwo na gweta kiria kitusuru uguo kitusuru by the way yes koguo ndenda kuga atiriri hari maretwo magwetagwo ona utari urathie ground ri ukagia na mbica yake ri ro hakiri-ini yes ukirwo ni mundu Muthaiga ri no kondu urathie Muthaiga no ni wigwa niki ikorwo Muthaiga no wanaigwa Runda no ndu urathie Runda ona ni kirisi no kona urathie Runda no ni address kaibo gatiriri ni kuria wandu uci maikaraga kirire cio na Ravington basi gaku yes koguo ri ha tutirari horo ariri wa mona uri ungi ni ati na Regis na riara gaku ati Shifa ndio Runda ya Makebo Bavguid koguo ndera kuga atiriri muhunjia twirire maretwa ni mari hinya na here twitura rianyu ringitwo mucenjie mwitane mahoya magucenjia ritwa yes taru ria kwanyu tondu kiugo wina kio umenye itura ucenjio ritwa kanyua baki kundu Kuohorwo thiumite na gwitu gwetagwo kada vivi no riu gwitu ri gwacitwo gwetagwo kada Runda kenya mukaro vivi keherio kau uguo koguo ri turitora riria turiri Runda Kaewa Estate na kundu guku mutungata-ini wona ni kuhoreru atiriri let me tell you ni ndirenda tondu ni uratinda ugituira na muhunjia Runda uigwa atiriri okay riu turenda kuiona koguo riria twambirie kuona nature ya nyumba iria ciakitwo guku ona mundu roka kugura haha for sure ndungiaka kindu less than kiria giakitwo no wamba no kuigatwo ni neighbors no wamba batiri tondu ngiuka guthukia riri wa uria kuhana na Farothi reke ngui nona haturi ungiikia drone iguru haha ithiruruke uguo yone maundu maria me guku gura makite uguo ri gwate yake hutiki haha twageri kuhanda kundui no nona ni tumiti tumenyaga riri tutwaranaga ngana maritwa ma kundu tareke ngui nuona kahuti kaga ta ukariaria nuoni handu twetukire karata kaigirwo rura uguo we kundu kahanda gukariaria karata kaigirwo rura na we kundu kahanda gwatambata mirio ndimenya niki githia na mbere muhunjia ona kaiyaba we kundu kahanda gakario ni huko kana gakoma ona kaiyaba no hande haha muruje na rugiru thaka no reke ngwire no ngithie Muthaiga gutiri rugirwa mahiga by the way tigirije mahiga ni cia mahuti na ni thaka muno we kundu kungi andu angi mundu agwa nyeki yako uri ungihanda nyeki kwanyu ukora huko ikithia kana gakora riri nyeki urahandite njega yatuika thanga kana kuria huko cia mba gutiritirwo na thi riu ri ginya mimea ni iguaga ati kaiyaba gwi kundu kahandagwo gakahana tari rura na gwi kundu kahandagwo gagathie mita igana rimwe uguo karaganite riu ri tukire Runda na guku ni mwakiro na kuhana turi Runda Kaewa Estate na kuma guthie Masinga Dam aria matari maigwa ni kilomita 10 peke yake harira mino totiga thutha witu kilomita 10 peke yake ani mwakio nira kuhorerete ni mwona kuhorerete ate Jabine Express Highway Estate hiyo si ya huku atiriwo ni Runda high estate high end estate in short ri turukuru kuretwo Runda Kaewa Estate tukundu kuretwo twakana matu twaingira barabara ya guthie Embu
Actually mama no thiete Embu. Twaingira njira ya kuingira Masinga. 800 meters kuma harami-ini ri. Twaingira Luda Kaewa Estate. Yes. Neho tuikarite uguo tuhumukite. Haha ona mundu agikara uguo na mugunda kanyoroku wega ni njui ni mugutumirwo mbica. Mundu ungicienda ona video nigetha mundu akione kanyamu gaka na ti kanene. Maita maingi tunyamu tuguo igua twega tutiko twi tunene. Ni ndonire baruthi na haria muico-ini haria riri haria kaika ka muthuri kari. Handu twahura kono. Handu twahura kono guo ndamuonia kaika ka muthuri haria kari. Yes. Kau ni reserved. Ka muthuri. Kaeronda. Ndigetekera gugatega ithio tondu wa riri. Yes. Ngakiuga gate thutha-ini. Tondu no na nyumba icio uguo ciaku. Andu acio eri eno ni ma set standard. Yes. Ni ma set standard ya kiria marabatara kundu guku. Na riu ngagwira baruthi. Yes. Ni tuthiaga kuna tukogwa maundu maingi muno. No Luda Kaewa. Luda Kaewa, I'm the chairman. The only even the different kidu yake gani riri. Tari signboard ile. Na makopa giciriria bei. Signboard ile gwikira haha umeandike Luda Kaewa Estate ri. Riu reke ngwire. Riu yatwika kia piu. Riu natiko gweke kwire. Kia piu. Nuona acio maragura magakana kuria kamena guaya gutari controlled. Riu guku ri tiga riu andu a diaspora. Nuona nginya itonga cia area eno riu. Tondu wa mbere reke ngwire kuona mugunda kundu guku tithiru riho. Tithiru riho. Guku tukwenderia nginya nona itonga cia guku. Itonga cia guku. Ma MD makiria ma kuria Masinga na kuria kungi. Guku niguo tugwaka na ndauga I will be the chairman. Yes. We na niwe secretary. Na niwe patron. Nigetha kiria gigwako guku na ithu tukarora. Tondu reke ngwire. Uruona mundu rigite ngurwe Luda. Biceria muona ndi na thuti hurirwo kunduri. Niwe ni Luda. Hau jane na kiria. Na tiga uguo. Niwe twahutitie ruwe mukawa ucio hutitie ruwe na ndunginuti. Nona mundu ucio ura twanikirize ruga huku ni kubai na kujenga. Tareke gikwire. Guku na ti horo wa rucio. Ni ugure na wambe ku develop immediately na uke na uikare na mundu wothe ni ready soil. Yes. Okohe kindu. Tareke madema uguo. Yes. Akorwo he kindu kimakirie na kuci ni wega riri. Matari garo kumereka ni mona ready soil. Asa ona ngirora tu bara ikeri. Bara ni gukwira. Yes. Irora bara iyo. Bara ni gukwira na gwiciria ona to uguo riu ndimahota kuona nginya njirani uria wega na ngirora tiri ucio ni urona ni red soil. Red soil nginya haria ndugamite. Tamone nginya njirani uyu. Wana njirani ucio. Yes, tiri ni red soil. Koguo ni tiri nginya wa kurima na njira nguhi. Yes. Iyo niyo bara na gwiciria ingihota kuogoka hanini no hote go capture mwena uyu ngirona ni kuona nginya gate. Yes, good. Gwiciria ni rona wega. Oh yes, wakinyanika nareka nginya producer. Nareka nginya producer. Aya. Yes. Riu ri bas uguo niguo kuhana. Neo ni Luda. Hiyo ni Luda. Haya, producer wewe wira waku riu. Good. Rege kwa baruthi. Riu no gwathrukia kamera. Kwi mundu ugupost acokie na thutha. Abe one producer. Oro bara. Abe aina acoke kinya hore azum. Ona tiga uguo ona ke studio. Kuhurwo mbica. Kuhurwo mbica. Ti mugunda onire. Ti mugunda onire. Togo turendia mugunda. Good. Ucio ni producer wa baruthi. Na ngio ngwa kule wa baruthi wa TV no gukora how reception. Kana no ko wina appointment no kuragira thimu. Ndio no mahure na mbere yakwa ya reception njugaga. Maya na kwa mbica nigetha. Maigua kana ni kuoywo. Ucio kuoya ni ucio wona. Red soil tukuga ti t-shirt yake ya red. Ni tiri. Na tirangi ucio wake. Ai. Andu angai guku kuhana uguo. Yes. Ate guku kurauma thandi. Wa. Anyway. Zoomira riri. Natiga ndame zoom in, ndarigana wona go zoom out.
No gwe ndakana te yuma wega muno. Katigwo muhunjia. Oni uguo. Oya. Riu ri nije meteire tumahe bei. Yes. Na bei ri. Bei ni tore uthiaga riri ugithi kwa muthuri mucii ri. Yes. No uga ngukwire guthinjwo kana ng'ondu thengere guthinjwo. Na ni wega ndimahere bei ro haha. Ni mureciria horo wa bei by the way o tugithia na mbere. Runda kaewa no kwa mugiciria bei. Runda kaewa. Runda. No kimihe bei ri. Ukamihe bei no gako kama gwiciria horo wa ritwa riu. Ugekire tuku runda. Riu ukahe bei. Ukamba gwiciria horo wa arami 800 meters kuma haria turi. Ukamba gwiciria horo wa mai maturikiire haha uguo mbere. Ukamba gwiciria horo wa nyumba yakitwo ni jirani na red soil ucoke utuhe bei. Iwa ndo ngai. Ya. Haya. Jina David Mwathani agocwo. Jina David ri ni ara overthink. Gwitu mundu wothe nginya soja thomeire media. Andu othe. Koguo ri Jina David. Ukubatara riri mecira mangiaka bururi. Yes. God will baby. Yes. Baby, ni babeka ni baby. Ni God will babe. Babe tumute babe. He mwini witagwo God will babet. Kristini Maina arauga na kindu matandatu hau uguo. Kiugo runda. Ndio mamu kwina tikevo anakuaga shughuli gani Farodhi. Timu yake yothe kwa movie. Uno producer na twina kamenya wao. Good. Riu nayo bei ya runda kaewa ri Farodhi ri ni tukumera wega muno ni tondu ona ungithi runda ri andu moya ya Nairobi ri. Yes. Reke ndemere kuota kuirenda milioni 20 yakinye 8 itari njake kuota ucoka riu yakire. Okay. Na he mundu ajiria atiriri no ngithi ni mundu akwira atiriri nyumba ino yakwa unda ndagutigira ni ndamba guthii uikara kurukuruku guku ungibaki tuindo twaku tuothe wega uthiire kanyumba kangi na hau uguo kayo uguo karaitha raithi tondu he mundu wajira service charge yako uri ni rakwiria kindu thate ati kuriha magosmani adale stress marugire macehagwo wagathi ngomore nyumba ya 15 ukira uthii kare kuriha service charge ya 30. Koguo ri retwa runda ri garama. I think ni one name. Rucio na idea. Ni ageria. Na idea. Ni tondu wa riri. Ndakwira he kae kana hari oguo. Nona thutha wa muciuria na hau oguo. He handu na hau oguo. Ni tondu tugithiete ga Jacqueline 500,000. Yes, mane no ni tareke gwire he mundu gatiriri but Maina hii ni ruda ukabani usituvinye sana tathikiraria gotire kodo gotare ruda yaku maridi ruda ya maridi kuota ni 13 million kuota ya ruda ya maridi ruda yako kuota ni 13 million yes gotire kodo gotare ruda yaku atiriri iri ndathire gwita watea ugithira ikuru ni kore ruda yaku ona Nyeri kuru ona Nyeri ni runda exactly yes uthi gutha runda yaku na yuko 150 million nyumba ya murata wa pasta ile twagerete tukiba Texas ile runda ya Nanyuki 150 million koguo ngucia ndo magi ahurire ngimuri exactly uratagetia Nigo Kenya ni twagetagetondie niona ikwende ajirire jakwe cuguri tondu wa riri waje uri 1k anga 150 ugiri gwatiriri 150 ri he girora giana kimugunda kinene muno na ngai witu akiri mwega koguo guku turi ruda twi sawa yes ni ndo ngai nuri andu no marathi makigeta Regina David 150 million yes akari kuwa mutungatira no wataga nyumba iyo athi mutungatira Regina David rigi no igirire yoko nane ndari no agure ori waithio itu haria Nyahuru kire Nanyuki na no tukigira ruda iyo heno ndo ndanutire rugirwo kuigira ne kaiyafa uguo ndanutire koguo ni kuga atiriri maita maingi ri by the way ni member wa gwitu kanitha-ini is a member of our church aya marokire ro akadi
Asa. Ore Mwene. Ucio 150 million na mundu urenda ri. Ha, hesabu cia gari. Na nyorakiona riu uguo riu. Yes. Hesabu cia gari. Hingire. Ora dike regira hesabu cia gari. Riu ri. At the Mam Queen, 150 million. Maina, next time think of Isiolo, it's growing at a very high rate. No problem, tugocera kuo twambe tucabi. Isiolo. Tumba Ona Garissa mwara tu ni tuguthikinya Garissa. Yes. Tondu ariri, Kenya ni yetu na Kenya ni kubwa. Yes. Na gutire kundu mugukwa atangikara. Riu ri. Na njui na tucoka tumacererie kure Naikuru na matinda makiuria. Ona Naikuru. No the good thing, ni undu rawangenie kundu guku ri. Ni gukora aikaria guku enyewe ri, ni makuheteretwo ri. Na no eto ugahende ingi, ugakora sign board haria bara-ini ya Arami. Ya Ruda Estate. Yona nä itie mwena å mwena å yå å gakora sign board na hau å guo nä kå ndå kwega niä nä ngenete nä å ndå wa kå ndå gå kå na nä nyonete Ngai na nä å ndå å mwe njũĩ nä atä Ngai andeithagia kå rä a kwä na nyeki nduru na tå maä tå hehu wega na tå hore nä tondå handå hako nä haranä irwo wega atä nä harendio rä wä na mamåtungati nä tå ngä ra rä a mbere kuma Nairobi ithuä tå tå ngä ra rä andå a mbere kwä na andå mangä rakinyä te mbere itå no niä ngwä raga Ngai atwanaga na niĩ bumper to bumper tondũ ndĩ kana gake. Yes, koguo rĩ bei ya gũkũ Ruda Kaewa rĩ reke ndĩmahe ti mirioni 1 mũrathi kũgweta na ti mirioni 2 na ti 500,000 tũrendia na thogora wa 375,000. ĩyo nĩ bei ya cash. Nyambe njuge ũguo 375,000 ĩrĩ bei ya cash. Na cash nĩ kuga atĩrĩrĩ bei ĩyo nĩ ya mĩeri 3. Ulikana project cito ciothe tuheanaga bei na tukaheana time. Bei ni 375,000 ya cash kahinda ka mĩeri 3. Wona wakiri mĩeri 3 ri ukaingĩra thĩinĩ wa installment ukarĩha na thogora wa ciringi 400,000 per plot. Kemu mutukathĩrio gũtheka 375,000. Iyo nĩ bei ya cash. Ya installment nĩ 400,000. Nä njå må hunjia å guo warä ha cash å honokie 25. å ngä na må hunjia gä thaka rä no kå hena kaå ndå wenda kuga tondå nä ndä he kaå ndå ge akiri-inä na nä må ndå å ngä wä kå rä a marataga wa barothi kå rä a Georgia wathekie no na ningä å ka ona ngä dedicate må gå nda rä for me I was expecting 1 million. Ona nä njå ona kä rä a å gwä ciragia rä å guo nä guo hangä ria gå cigwo kwä raga. Yes, by the way me I was thinking it's 1 million and I'm trusting God that he'll make a way for these men and the women. Reule 375,000 cash, installment 400,000, high deposit 70,000. All right, the rest payable in 3 months. Wale na mĩeri 3 rĩ wewe wa cash. Okay. Wakiri mĩeri 3 rĩ wewe wa installment tũgakũhe kahinda ka mĩeri 5 nayo ũkarĩha na thogora wa 400,000. Ate 375 ĩyo nĩ cash. Ruda. Okay. Farothi. Yes. Mũgũkũ nako tũkaragia mirioni mũno mũtungati auma tayari tũgwete mirioni no tũngĩendia kũndũ gũkũ kũhana na nĩ ndakwĩra wega mũno niĩ hakwa nĩ na harĩ nona kona ini ũguo nona hena barabara ĩngĩ thutha hena barabara ĩngĩ thutha mwena ũyũ ũngĩ nona barabara ĩyo nona thutha nyũmba ĩno nĩguo ndona barabara hena barabara ĩngĩ mwena ũrĩa ũngĩ hau nĩho thingira wa mũthuri ũrĩ na hau ũguo nĩho thingira wa mũthuri ũrĩ uga nĩ harĩa we atũrĩire harĩa yoro eirĩire tũrĩa eirĩire Texas haya ona Texas rĩ na ndĩnjũĩ nona andũ a Texas Ngai amũririkanĩte nĩ tondũ ndĩna wĩira wa kuga ũndũ ũmwe buroti ĩrĩa tũramwendeire na 375 kũu gũtirĩ buroti 395 gũtirĩ buroti ndagĩka ĩno kũu ũngĩona thĩinĩ wa 100,000 mau o kũu tũrendagia kũu na ngamenya ũguo na ngaheo nyandũ arĩa marendagia na kũu ũguo na nginya na mbere na kũu thĩinĩ ũguo andũ a Texas nĩ njũĩ nyamũririkanĩte na mũthenya wa barabara kũhutia Arami ũguo nĩ njũĩ mũkwaria ũhoro wa mirioni na mbeca cingĩte na kũu igũrũ ũguo na kuo gũkũ tũramera ĩno nĩ Ruda ya Kaewa Estate ona gũkũ ndamwĩra gũkũ barothi gũkũ nĩ tũkũra kĩrĩa kĩngĩenda gũkũ na wereke ngwĩre angĩkorwo nĩ wendaga gũthamia mamu wanyu kana baba wanyu kana we nĩ wendaga handũ ũngĩikara gwĩkũ twendage tũkuga atĩrĩ barothi gũkũ nĩ speculation tondũ rĩngĩ mũndũ no eterere tondũ nĩ kũragĩthiĩ kũrĩte gũkũ ũyũ njirani haha haha na nyũmba ta ici nĩ nyingĩ na ndĩmere atĩrĩrĩ nĩ wona ũgwĩretwo Ruda Kaewa
nona kiu kiugo runda nyumba icio ni cia andu akuma na guku rugongo rwa Murang'a na kangi na runda mai ti thina na runda mai igora mundu runda ati ai morithio yo ene maturikiire haria maturikiire haria rugongo mai muberethi uri haria uguo koguo no wega andu manyiti uguo buroti citi nyingi muno ni buroti kindu 100 no uguo na ngwiciria ni tuguthira mbere na gucineana kuma umuthi na ni njui guku ni gugutharukanirwo guku ri ai guku ndina mabaro wa mutungatiri hapa ni kusonga na kiria gituma twage kuhendwa ya time nene ri one title deed ya kindu giothe turendia ri matha title tukoragwo tena moko-ini uguo koguo ri tutirendia mugunda tuone mbeca cia guthii kuriha ati nigetha tukirie balance kana ki turakwira turendagia na meri 3 tondu nitumenyaga document ciothe ci tayari urikanie na ithui turikanie nawe twika open day tukuonia bacons tukunegera title deed ciaku ona we igire yes alright riu na njira nguhi turakwira mabu wi haha na ungende gwitia mabu tha ici tau he mundu kuga nona hau mwana inti hau uguo hakuhe na gate hau uguo ndirona barabara thutha hau no ngwenda ngwenda kuohorerwo hau rego gwari no witie mabu tha ici na ni gwikithio kuhetukira namba yakwa 0798008008 0798008008 kana 0720203721 0720203721 iyo ni ya Mr. Maina uka inbox wikirio mabu tia kundu kungi Runda Kaewa Estate kuma haria turi nginya haria Ramiiri mita 800 kugua ni kundu ura walk ukaumira Rami ura walk ukona muhaibu wa mai ura walk ukona majirani ura walk ukona to majirani makite nyumba ciena riri nginya ukihuriria kirio nawe ungiaka kundu kuriku ina gate na ngwicirio ngirora no na background ni go finalize to maundu tuothe gugutigirira nginya gate yo iri na riri wayo na toro uguo na ni yakendikwo Runda Kaewa Estate ni kundu kwega na toro uguo haria Rami weri ungithi connect na Rami wengi uroimirira bara iria waturethiete Embu niguo and then why connect wagithie nginya Matu koguo ti handoro uguo riku 75 cash installment 400 wagura cash ono kia 25 ugienda igire kana ithatu inyitanite riu ni ihinda ria kuoya inyitanite tondu no cionekane tha ici hindi tukinyaga tugaciaga wona andu makigura but for now no ugure igire kana ithatu inyita ona kana ithano ngienda koguo na thogora ucio ni inclusive of title deed kurehwo site visit kuria na kunywa na maundu mangi mothe okay that's so nice ugo niguo kuhana na toro ugu ni twageita maguta tutiendaga turatuire turagio na ni ngurite ni Susan wa Germany furuthi kotangihe kamuhua na ngatowe uranjuritie ni ingi ona ndaikara maihurite riri kwa WhatsApp riu ri aria maroragia mbere tutingira hotire kugweta tondu twendaga kwamba gwita maguta uguo nigetha tugacoka tukanirira na tondu uhoro wa kuria Favor Gardens ire turarikirie riu ni tuingira Matu by fire by force ona barothi kwina andu marugaga atiriri iwe ngi ndunjire ni riku njigage deposit niguo marenda hena undu mwe tweranire na nie ndaugire mugunda uteketwo dedication ona ungindehera mbeca cash ndingiwoya uguo nderanire uguo ndikwenda kunyitwo ni tamere nyitaga andu tondu ni njui ona wona tweka dedication ri Ngai no akarehe aguri yes rera jathiri barothi why do people get money why do we have a million with that money we can build for poor people and to bless home he mundu ngogire maguta mendio tarekende mwire handu hau akigura hatiari 150 million hatiari 150 hakurite hau yes o tore kugura Runda Kaewa Estate hakure ukagweta mbeca icio mundu akuria mbeca icio ciumaga ku no agurite hena raithi yes good good na wega maybe ungikona undu wothe ungienda kuria
ngwici wina namba citu na Mr. Maina 0798008008 mundu gitwa Esther ni guikiria mafu na kiuria giothe ungikorwo naki twakwira mai mekuo jirani ni waya thitima ci haria barabara ni iweo riu twakurehera nginya mugunda tiri ni red soil kuma ha guthira mi tondu he mundu kuma na mine ne haraihu ni 800 meters uroka maguru 800 meters na ndeciria producer tu sawa.